wa kiumia o haria hothe ungikorwo gitwamukira mwiroreri wa Inoro TV twina ngatho ni undu wa gucagura ceceni ya Inoro TV na makiria tafarira ya uge waku na muthenya wa umuthi tugukorwo tukirikira ndereti-ini ikoretwo ikimakia aingi na uria miario irathie na mbere noguo kuroneka ta maundu marathie na mbere na guthuka no ni tugukorwo tukirikira ndereti-ini o muthenya wa umuthi na ni egie kuongerereka kwa namba ya airetu anini aria marohanda ni uhoro umakete kinyagia thirikari na ica ikuhi kana wa ica ikuhi kuhaririria ni minister wa githomo Julius Ogamba o hamwe na mwandiki mukuru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang aria maugite ati kwahotekeka mwaka uyu gugukorwo niguo wina aruto aingi aria mareka kigeranio gia KCSE mari thibitari thutha wa kugia ciana gukiringithanio na miaka iyo ingi ni amu PS Belio Kipsang thoni arauga ati muthenya wa mbere tu wa kigeranio giki gia KCSE ati fururi mugima wandikithirie tuiretu 27 aria magiire ciana magika kigeranio muthenya wa mbere kigeranio kiria gitagwo oral something gugituika ati ciana 27 nicio ciagiire ciana na nitwikite mohoro maya kuma matura matiganite kuria Meru thiku ithathatu hetuku kuria Kiambu arutwo ana maragia ciana magika kigeranio gia KCSE uguo nitukurania maundu ma mothe ni ha turatera ikinya ni aciarie ni cianae ni ithue ta andu agimae ni thirikari he hindi athoni ndigano uririkane he hindi President wa kana Uhuru Kenyatta augite ati mena uria wari mutabania wa mihango ya thirikari kuria Rift Valley etagwo George Natembea maugite ati itura-ini mwana one muire kairetu kana koneka kena gekaritu da eo sifo ni ariugaga ni yako ni arekoragwo agicokia ciuria ici na ngwiciria Harun hau niho kiuria kinene kire hindi ria taru mutongoria tocio auga ati sifo ni we uriuragio ni kuga no utete ikinya na muthenya wa umuthi guku thiini wa studio ni tugukorwo na ataramu aria makoragwo maundu-ini megie utarani aria makoragwo maundu-ini megie ni maundu mariku makoragwo magicangira muno tuiretu tunini gukorwo tukiohanda na oho Harun utiganu wa namba ya tuiretu turia twi matura-ini turohanda na tuiretu turia turi matauni-ini niki kurakorwo ati uthuthuria ukonania tuiretu turia twi kuria matura-ini kana icagi-ini ni tuo turi hatikaini ya kuhanda muno gukira turia twi guku tauni na no tukiuge hihi turia twi tauni twina uhoti ucio wa gukorwo tukikinyirwo ni mohoro kuma miena itiganite maria mangikorwo magituma mitugo yao hihi ithie igithukaga na ni mutugo uroneka ta urongerereka o uria miaka irathie o uria andu maranirira ni gukoretwo na ciiko ici gukoneka tari uguo ningi ciiko ici irehiriria ni tukurania na ataramu aria twina o kinya agia a maundu megie githomo turanie niki kiratuma twage kuigwa ni kuigwa tutaraigwa kani ni waganu tuingihitie kani ureri tugwagwite kani urugamiriri wa maundu twita society kani ithu andu agima turatake advantage kwenda kunyamaria ciana turanie ciuria icio ciothe tugicokereria ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na riu tukiingira metha-ini itu ya mohoro tukumenyithia na njira nguhi maria mahanikite gukinyiria ithaa riri mbere ya tuingirite tabarira-ini ya uge waku. Minister wa githomo Julius Ogamba ni orotete aciari na andu agima bururi-ini akiuga nio matumite kugia na wongerereku wa ciiko cia uici wa igeranio bururi-ini akiaria hindi ya kuhingura igeranio cia KCSE mwena wa Kabete kaunti-ini ya Kiambu umuthi rucini. Ogamba augite ministry yake ni iracokaniriria ithabu ria ciiko cia uici wa igeranio uria uhanikite kigeranio-ini gia KCSE kia mwaka
mwaka uyu iria akarekereria kigeranio giki giatirihwo. Ona gukiri uguo Migos ni orotete ni orotete arugamiriri a macukuru kana ni oreti arugamiriri a macukuru gukorwo mari maitho, akiranira ati ukinyaniria wa mafuku ma githomo kirathi-ini kia grade 9 ni ukwanjiriria ica ikuhi na niguo kuhimbiria arutwo aria othe marauma grade ya kanana magithie grade ya kenda. Thirikari ni irahanyukia mibango ya gwaka irathi. That I'll share next week when we complete the exercise. So far, there are a number of arrests that have taken place in Siaya. There were a number of arrests that took place in Eldoret, and all of them relate to adults. The students are not really part and parcel of that particular syndicate. And I want to inform the Kenyans that once the arrests are done, the investigations are ongoing, and those investigations will be able to reveal the extent of the cartels that are involved in this particular attempts. And once we determine, we'll then be able to proceed with the prosecutions and ensure that whoever is involved faces the full force of the law. Na turi o riboti-inĩ icio cia githomo riu riboti ya kĩeha kũrĩa mũrutwo ũmwe wa mĩaka 19 ũrekagira kĩgeranio gĩa KCSE thibitari-inĩ mũnene wa kaunti ya Migori akĩrigitwo na nĩ mũrutwo wa cukuru wa Okumbo Secondary nĩ arakuire mũthenya wa ira hĩndĩ ya kĩgeranio. Mũrutwo ũcio akoretwo na mũrimũ wa higo na thĩna wa ngoro na borithi nĩ marathuthuria gĩkuũ kĩu. Rĩrĩ mũrutwo ũngĩ cukuru-inĩ wa Kĩanjogu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nake ararigitirwo thibitari-inĩ mũnene wa Karatina thutha wake kurwara agika kigeranio gia CRE muthenya wa ira. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyamira maafitha a borithi ni marathuthuria giko kia mũrutwo wa cukuru wa airĩtu wa Sironga uria kuratuika arahurirwo ruhi ni murugamiriri wa kigeranio uria uramukorire agitanuka kindu amuria ataririe kiria aratanukaga ararega na hau aramuhura ruhi akimuthuthuria. Na turi o githomo-inĩ makiria ma ciĩko ithano cia ũici wa igeranio nĩ cirandĩkithirio muthenya wa ira matũra-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ. Ũici ũcio wa igeranio ũgĩcũngĩrĩria gũcinwo gwa cukuru wa Kebabe kaunti-inĩ ya Kisii. Cukuru-inĩ ũcio wa SDA Kebabe mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya igeranio ya NEC arahithũkirie thimũ 31 cirĩ na maandĩko ma igeranio cia biology na CRE na arutwo amwe marĩ na maratathi maandĩke, ikinya rĩrĩa rĩrarakire arutwo acio na maracina cukuru ũcio wao. Kaunti-inĩ ya Baringo cukuru-inĩ wa St Mary's borithi maraikirie ngono mũrutwo arĩ na thimũ ĩrarĩ na kĩgeranio gĩa CRE. Na kwa kaunti-inĩ ya Garissa arũgamĩrĩri a kĩgeranio marahithũkĩire thimũ ya mũrutwo wa cukuru wa Ihia arĩ na kĩgeranio kĩa IRE na mũrutwo ũngĩ wa cukuru wa Gedi aranyitwo na thimũ agĩka kĩgeranio. Na kwa kaunti-inĩ ya Nandi maafitha a borithi nĩ marathuthuria ũrĩa kĩgeranio gĩa CRE gĩa cukuru wa Kamimei kirathiũrũrũkagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gĩtahingũrĩtwo.
Na thutha wa gukumenyithia uria bururi wikarite gukinyiria ihinda-ini riri mwiroreri riu tukurika thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi no ririkana no ukorwo gitutumira mawoni maku megie ndereti ya muthenya wa umuthi kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi iria ni 2288 ukorwo ugitwira hihi ni ha tutete ikinya turi ta bururi nigetha namba ya airetu anini aria marohanda irathie na mbere na kuongerereka. Na ta uria tugugutaririe ni ati guku thiini wa studio turi na ataramu mukiro uria ungi wa studio Haroni egukorwo na ataramu no na ni mukiro uyu ungi ndiri na mutaramu na oekaine ta Dr. Susan Gitau kuma kuria kwa Elewa Ulevi. Karibu sana kwa Inooro TV. Thank you so much Kaloni. Ni kujira Doki Omuthi tukiaririe maundu maria megie ciana citu. Na Dr. Susan tukiambiriria inyuĩ muri ta atarani aria murakorwo mukirumbuia maundu matiganite ma uria mitugo ya andu irathi na mbere na guthuka ni muramakio ni namba ta iria turaigua ihinda-ini riri turia ciana cigeka KCSE namba ya airetu aria mohete nda muno makiria na ni tukoretwo tukionana nao riria maroka kana riria turamaririria tondu umenye hindi no marohanda ciana icio ni cirakorwo cina thina mwingi muno wa meciria koguo ithi turacionera riri to mwana hihi ni atuikire ni arenda kwiruta muoyo mwana hihi ni aigatirwo mucii mwana ndaramenyeka ni atia kaingi oyo ni thigari kana oyo ni ugatumirwo ukerotaria na mwana ucio menye thina wia koguo gakora ciana icio ciekuo no ru ni ciroimirire muno hindi ya igeranio tondu ni undu tangihithika no ithuĩ wĩra-inĩ witũ ri ni undu tucemanagia naguo kaingi na ni kuma kundu na kundu ndungiuga ni itura rimwe ni ciana ciroima kundu na kundu na ta uria turona andu a guku hihi aya me Nairobi ri urban ri either mena ugi fulani to kaingi turona ciana iria ciroima na kuria macinani tari cio cirakorwo cina kuhanda cire nyinyi muno na tukiuga nini gathoni ri ni kuma miaka 10 koguo ndukaige kwiciria ni miaka 15 ni kuma miaka 10 nginya miaka 19 na nicio turoiga ni ciana ti andu agima no ni ciana biu hindi no wauga ati muno murona ciana iria ciumite na kuria icagi-ini nicio cirohanda muno tondu urauga ni mugikoragwo mukiaraniria nacio na ta inyuĩ ni mahotaga kumuitururira na kumera maundu maria matangira muciari kana mundu uria maciaranirwo niki kiu kiracangira maundu macio ni haroneka thina wa gukorwo na thina tugeta poverty koguo gakwira nie ri ndirari na mbeca cia padi nie ndirari na mbeca cia credit twamagurire thimu ndirari na mundu uyu ri ni araheaga indo icio no riu kiria makania ni atiriri u ni mwana no murira maraciara nake ni mundu mugima koguo ni urona mundu uyu ni maina no uria mena ke uria maraciara nake ri ni mundu wina ugi wake koguo ni ta gutikira ratikira advantage ciana icio no ni hakiri na aria maragia ciana na andu arika riao yokona eri mena miaka 15 kana eri mena miaka 14 mario macukuru-ini hi ni ndugu icio cia kiwendo makiambiriirie no matirakorwo mena ugi kana utauku atiriri riu marathaka karongorongo they are playing house no matiraria rais undu ni ukuneneha muno tiga kuohanda ona kurwara mirimu uraigwa mwana riu ena mirimu ino yukite ya sexually transmitted no we ndaregereirie uguo na hakiri ciake hari imukinyitie ri itiramwira undu ndireka no unenehe muno riu kugia ndari kuramathukia nginya meciria mao miri yao ti migima ndikinyaniirie koguo na ingi matiota kugia mwana nomu mathia magathinjwo tondu ona ciega ciao ri tijigano cia kuhitukia ki mwana hindi ria mwakorwo ni cira toyo wa utuge kairetu kagia nda na mundu ukiritie miaka 18 na haha ni ho katungi kamwana ni kia miaka 15 kairetu ni ga 15 cira tocio muhotaga kutuithania ate riu tutira utua cira turageria kuona atiriri mwana uyu riu uyu muiritu to ni ora affectwo mo ukira mwana wa mwanake na kaingi mwana wa mwanake ni araruga muno akoya he ni mwari na ngania koguo nie tinie riu na kira giteithitie thiku ici ni DNA to ni urakiaria ma no ni urakora nyina kamwana ka miaka 15 ni kamenyete kuruga ni kamenyete na riu ri ugakora atiriri mwana wa muiritu ri ni arogwo ni mwanake aciari matirenda kumuona cukuru ndirenda kumuona society ndirenda kumuona koguo mwana ucio arakinya mwisho akona ni wega ni ndirute muoyo kana gathie
kugeria ingirutira ihiu ririku koguo iguthie ke uria rero icaria mukuha ihinywa njiki ihika riu maundu maria iguaga no ri to mena thimu ri ni marahota kugungu makoiga ingika atia nigetha ndute ki ihu koguo mwana ucio ni mwana urakorwo utindikitwo muno ni uhoro wa meciria na kaingi maticokaga uria mari to ri wana wao wothe ni worira gutuika mwana tondu ni arafocwo na hinya muno gutuika mundu mugima to turiga ni mwana uraciara mwana ungi koguo ri ni ciana na muciari rimwe ni ararakara muno tondu kaingi airitu ria interact na majiraga ni nderirwo njoke kuria ndoimite na ndathiete ngihenererio ni mundu ucio twari nake ni ahenirie ndari undu we gwika gugikinya hau ngikirara ndainuka mucirerirwo njoke ndacokirio oku ndakiumite koguo kogia no kona ndiarigite na ndari ya mbere no hindi nderwo njoke ri to kuku ndiko ndagiriire ki ndeo no we ndabanga kakugianda nyingi gutiri plant asa gutiri ati ni ndirenda ni guka ni gwikora ekoraga wauga hindi ria kairitu gaka kagia mwana wana wako ni wora iwothe weta mutarani wana wakwa ni wora gatagati tuge ka miaka 13 nginya miaka tuge 18 matuko meguka ngakorwo ndi mundu wa muthemba uriku makiria ingiaga kugia uteithio wa utarani haha ni ho turona ciana igicenjia muno to riu ni agia na machungu maingi muno koguo akona nini ndathire o either ni ekwirekereria atuike mundu wa kwiendia either he agi uhoro ucio mokagiria magatuika very serious magathoma wega na ugakorwo mundu ni aretindika muno na ni arenda ku achieve kiria we endaka ku achieve he mahana uguo he angi magia ru na thina wa meciria magatuika gwicokia magatuika ru matirenda kuonekaga magatuika gwithikira riri gukaigwa mundu ni akatia ni eyuragire even thutha wa guciara mwana tondu rika riu tondu itikinyite ria guciara mwana ri aingi ni maragia na postpartum depression magia na depression ndaciara riu ni arona ni mundu wa biu ndu hindi ria oima ndanita atataramenya riu mwana o ni nie yorona riu mwana akirwo ni we responsible ya mwana o akatuika overwhelmed ni uhoro ucio muno na koguo thina wa mecirio kama tindika muno na turio hau tukona aingi ni marahenererio na kuheo njohi kana ndawa cia kurevia magatikirwo advantage hindio mataremenya ukaigwa mundu akakwira ni ndahairu kindu ngikoma ndekorire itari nguo koguo ndiamenyire gwekire atia gwathire koguo ni maratikirwo advantage muno tutanaingirira hau ha ndawa na tutanathimukira urio ngikwi Harun ni wuga muiretu cia hota gukorwo na maruru maingi muno ngoro-ini akonaga mwana uyu niwe wathukiria maisha makwa na hau niho turona mwana taringi arerwo ni cuwe na ni aramenya nyina handu tugithie na mbere ni kwagirithia turagirithia kana ni guthukia tondu uyu muiretu ena maruru kana gaka no gagakura kamenye gatigeirwo cuwe tondu taringi nyina ni iguire uru ni gukagia na miaka 15 ni society kuhana ate riu mwana uyu umenye onake mwana uyu ahota kugia na rejection amenye ni diendirwo ni mami riu ni ararerwo ni cuwe hihi me hau na andu angi me hau koguo mwana uyu akafeel am neglected ni diendirwo mami ndanyendaga koguo mwana ucio nake gukura ena mathina make riu kuma kiambiriria haria psychologically mwana ucio ndegukorwo stable koguo nikio turagia na ciana nyingi cina dysfunctionality o uria marathi makigiaga ciana ciragia ciana noguo turagia na mathina mareka atia maraingiha tondu naturero historically ungirora miaka ire ni ndagire mwana wakwa wa mbere chances no yo miaka ire airitu akwa mekugia ciana koguo angiko ni ndacereirwo hinzo ni ndathomaga ri ukona iritu akwa nao ni maracererwo no angiko ndagire 19 mwana ucio wakwa chances ya kugia mwana na miaka iyo no rio guka na miaka iyo ihana atari generation kugakorwo ndu ucio ni uratuika ni uranomoraizo tondu ni undu ra accept Thegio Dagitari Suzana no tugukorwo tugicokereria kuri we tondu muno ni ukoragwo ukirora uhoro wa uria dawa cia kurevia cirakorwo cigicangira maundu megie mitugo guthuka ya kana ni tumwana kana ni tuiretu na muthia uria kurakorwo gugicenjia na gucangira mathina maingi ma andu kwiruta muoyo ma ciana ta icio Dagitari Suzana akorwo agitutariria cirakura ciui citiendetwo na koguo na ugima wao wa meciria ugakorwo uri na gathina mukirore ungi wa studio Harun Njoroge wa Maina onake ari ona ataramu na muthenya wa muthi Harun ukorwo ukimenyerera muno uria uraria ni urona umuthi minority koguo gathori ndaikara ndihugite muno wega ni ati handu hari ladies tutikuga hatitagwo mai
rä kaingä hatikona violence so umuthi ndirehoka kwanza macenjerå nä arona å guo nä må teteri wa ihoto ngatho må no gatho nä må rä na ndagĩtarĩ Susan nä gå tå tereba wega naguo mwena å yå tå rä na taramu Beth wa Rũgũrũ kuma harä a haraihu naniĩ Beth wa Rũgũrũ nä mwanjä rä ria na director wa Girl Aid Foundation tå kå nyite å geni Beth na ndũrĩ mũgeni gũkũ Inoro mũno tondũ nĩ tũrakuonete mũthenya ũngĩ mwĩna Gathoni wa Njĩhia tabarĩra-inĩ ya Itugĩ. Karibu sana. Asante sana. Andri wa Demushi. Otogo mwero njĩtagwo Beth wa Rũgũrũ. Nĩ niĩ founder kana mwanjĩrĩria wa gĩkundi gĩtagwo Girl Aid Foundation. Tũrũmbũyagia mũno mũno mwana wa kairĩtu ũhoro-inĩ wĩgiĩ tauro cia ũtheru ũrĩa angĩcinyita na ũhoro wa uthuthuria urathiĩ na mbere ati tauro cia ũtheru icicũngĩrĩirie mũno ũhoro wa tuiritu kuohanda nĩkĩo twĩ haha twarie indirect igĩrĩrwo igũrũ wa metha tondũ nĩ tũngĩteithia society. Very good mũrutagĩra wĩra kũ nĩ guothe bũrũri-inĩ kana gwĩ gĩcigo fulani? Reke tuge tutire handũ tutangĩrutĩra wĩra tondũ mwana wa kairĩtu nĩ mwana wa kairĩtu no mũno twandeka ũhoro wakwa wa NGO ngĩona mataũni na Nairobi mũno town center nĩ cia attractaga NGO nyingĩ rugiuga mathagu makwa ndĩmambararie na ndi mwena wa nakũrĩa icagi-inĩ Kinangofu. Okay. Very good. Nitũgũkorwo tũgĩoka harĩ we thutha ihinda rĩtarĩ coho na haha hakuhĩ na niĩ tũrĩ na Irene Kamau. Irene Kamau nĩ CEO wa Kasarani Group of Schools nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma gĩthomo rĩu nĩwe ũndiraga na airĩtu harĩa cukuru na ciana ciothe harĩa cukuru o mũthenya nĩgetha ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mahingĩte magagĩcemania na Beth na ndagĩtarĩ Susan no rĩu we wĩna o day to day kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno na nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kamweke kana kanya gaka na otoguo wakĩgweta njĩtagwo Irene Ng'endo Kamau na ndĩ CEO wa Kasarani Group of Schools na nĩ kũndũ twĩna arutwo aeto mwana na tũirĩtu. Okay. Rĩu koguo maũndũ marĩa mararĩrĩrio mũthĩ nĩ maũndũ me haha ngoro-inĩ yakwa mũno tondũ marahuciana na ciana iria ndindaga nacio o mũthenya rĩu nĩ ngũigua kaũndũ kau ge kaũndũ ka bata mũno gwa kĩhinda gĩkĩ twĩ holiday. Very good. Thengiũ mũno Irene twanjĩrĩrie haha hĩndĩ ĩrĩa tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ kuongerereka kana wongerereku wa ciĩko cia ciana kuohanda na nginya gũgĩkinya handũ ikagĩa ciana na nyingĩ ciacio kana gacunjĩ keho ciragĩa ciana cigĩka kĩgeranio ngwĩciria nĩ ũndũ wa guoya na kĩo wa kĩgeranio wewe mũtaaramu wa gĩthomo na mũndũ ũtũranagia na ciana ici hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua minister wa gĩthomo kana PS wa gĩthomo akiuga atĩ mũthenya ta wa mbere wa kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ kwagĩire arutwo 27 nĩo magĩire twana bũrũri-inĩ first day kigeranio KCSE oral something oral exams muthenya ucio tu magĩire ciana 27 ciagĩire ciana hĩndĩ ĩyo kũigua ũguo mĩario ta ĩyo ũiguaga atĩa mũndũ ũtũranagia na ciana icio cukuru? Kahinda gaka twĩna arutwo kĩrathi mareka kĩgeranio gĩa KCSE ona rũcinĩ rũrũ no tũkũ administer kĩgeranio kĩu na ndakorwo ngĩra arutani atĩ nĩ ndĩroka kwa Inoro kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ airĩtu anini kuohanda matarĩ marakinya mĩaka ĩrĩ na nĩguo tũcokire twarora tuona out of ciana iria ciatuĩka ciagĩo mũthenya ũcio wa mbere 14 ciarĩ mwena wa Western na twamba tuorania kĩũria nĩkĩ kĩngĩtũma mwena ũmwe mwena ĩmwe igakorwo ciana iria irohanda cirĩ nini kana irĩ cukuru igĩka kĩgeranio nĩ nyingaingĩ gũkĩra kũrĩa kũngĩ na tuona atĩ maũndũ macio to ma gĩthomo tu nĩ atĩ ona rĩngĩ ũndũire wa andũ tofauti no ũkorwo hihi wĩ part of kĩrĩa kĩratũma ũkona maũndũ macio nĩ maratherema mũno kana nĩ marahota kuona kanya ga gũkorwo magĩkĩka kũndũ kũu. Tuona atĩ rĩmwe rĩrĩa tene nĩ kwarĩ maũndũ metagwo mĩgiro atĩ mwanake
na muiretu hari kahinda matangiona na miaka itari rakinya kana maundu mamwe matari marekika athuri na twana matire handu marahutania no riu ni gwakinyire handu maundu magikatia magigarurukana riu tutukanaga ithuo mwanake na muiretu gutire mihaka riu o magithie magitukanaga oguo ri ugakora ringi twana twa tuiretu ri ni twekora handu horu njoke ndio hau njugi atiriri aingi a aria marohire nda kihinda giki ri aingi o matire matura-ini maya ma matauni me icagi-ini tukorania atiriri hihi no gukorwo kuu icagi-ini hario kiria kiratuma igakorwo igipromote kana igichangira ciana ici gukorwo cikionana kimwiri na andu angi no gukorwo hihi gutire kaundu karia twetaga utari wa mwana tondu hari hindi twataraga ciana na tukona tari ona ingita mwari muciari cukuru mwana ekite mahitia ri this is funny ni ati aciari aingi ao metikitie mwana wao ndangika uguo we mwarimu rauga mwana ekire kugu agioka cukuru okage hariirie haro cukuru nyingi mwarimu okaga oretie no nyende kuona mwarimu ucio woria mwana wakwa akioria okay kugu gakora mwarimu nake ndari na kioria angioria na wake riu akauga no guthomithia nake mwana agekore ekwenda ni tondu ni twaga ki maitho ma mwarimu ni maraga maitho ma muciari nake tondu we wira-ini ri ni maraga ugakora mwana ucio ni we urerera akiria hau akarerwo ni kanyamu twitaga thimu mahinda turi ni turagurira ciana citu thimu in fact turainaga point turekite ka muciari akiurio do I need iPhone 6 ni ciana ikoria muciari aciari othe maraugiriria marauga no tukiaria ni turauga mwana ndarabatara thimu no twakinya nyumba oma ndaguthaitha na wikare joint anywhere out of 10 children ciana kenda gutiuta gwete thimu na ti thimu ati gakaga kaka bambe ga kufinya finya etagwo kamulika mwizi kau tikau ena githimu mwana ucio araingira Netflix akaingira TikTok niko mwana ucio atari maundu maria mwana ucio arerorera akinya nyumba ena ciuria ciauma haha ciakinya muico wa thi akeuria kaundu kau nyonire undu ucio njiguire wa gwetwo ri tukona mwana itu ni amenyire maundu maingi muno tene muno agiuka cukuru ri turadeal nake mwana mugi mwana oe maundu mothe twaingira mwena-ini wa curriculum ri ithu turi arutani ri curriculum ino twinayo ya CBC na thirikari ni agwo ni gututeithia haha Ministry of Education ni magwo ni kurora curriculum ya CBC grade 4 Introduction of Reproductive Education is in grade 4 mwana ucio innocence yake ona ndari aremenya let's just say ni mwana wa grade 4 no wa miaka 10 mwana ucio na miaka 9 okay miaka 9 10 ri kana kau sincerely speaking ikwaria ma ona gatie oi riu ni ndeta mwarimu wake ndugamite haria na cokari ni ndirabatara kumufomithia reproductive organs eno kwenda kumenya mwana ucio athiaga atukanirwo gukira uria egukite in fact tukira ni wega tureka ni twamutukania athiaga na ciuria 20 na ndangihota kuria baba na ndangihota kuria mami akuria thimu akuria murata kana thimu that's true murata uria rorio ri atukanirwo rotake makaingira thimu-ini maka experiment very good na turi ro hau njoke njuge still on the Ministry of Education maturorere holiday ni maratuhe holiday ringi ndaihu igakiria ona yenda muno ekuragarurira ona tukendaga ici ciana citu ihuruke taru tuhingite mieri iri na kuuna kwanja mieri na guthie na tamu ya gatatu murathomire na ici ni turanegana tukiuga ni marohire nda we mieri iri undu ni twaheo mieri iri tugwika atia na ici ciana micii angikorwo nginya twi thukuru no marakia ciana riu hau no nyende Ministry ya Kithomo irore wa mbere mutuhe likizo murefu
mahinge cukuru kahinda karaihu migunda gutituire gutire ng'ombe iratuĩrwo kundu mangĩtũmwo marute wĩra nĩ kuri na thikũ ici nĩ kwagĩire nginya kidnapping ya ciana koguo mũmahingĩrĩte nyũmba mararĩa wega tũ sausage na tũtũ urenda mwana ũyũ eke atĩa holiday yo tunyihanyihĩrio not only that ministry ya gĩthomo ĩrore maũndũ megiĩ policy ya tuition over the holiday tondu haria mahĩtĩirie mũno kana njiguaga rĩu niĩ mahĩtĩtie njarie ndĩ ta mũtaaramu wa gĩthomo nĩ kweheria tuition kana kĩndũ kĩngĩ occupy mwana kahinda kau ka mĩeri ĩrĩ wa mwĩra inuke nature abhors vacuums wahe mwana ũcio vacuum the devil will take over and that is what kĩu nĩkĩo tũrarĩrĩria very good hey watutwara kwĩ mũciari kwĩ technology gwĩ thirikari kwĩ arutani nĩ tũgũka tũranie nao nĩ atĩa tũbatie gwĩka tondũ nĩ watũtarĩria kũrĩa haha na haha mũciari arorĩra haha mũrutani akorĩra haha mwana akorĩra haha technology igatũtera haha thirikari igatũtera haha tũgũcoka tũranie nĩ atĩa rĩu tũngĩka nĩgetha tũtige kũrĩra hau Beth hĩndĩ ĩrĩa mũrathiũrũrũka mũgĩteithagia ciana ici na sanitary towels nĩ mũgacoka mũkaigua maũndũ ta maya makĩhanĩka na o mwaka nĩ ta marehĩrĩria o ũrĩa tũraria o ũrĩa bũrũri thirikari ĩraria anyitĩte mĩrĩu ta inyuĩ makaria nyũmba cia mohoro ta ithuĩ tũkaria nĩ mũrona ta he handũ tũrorĩra kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere njuge tene mwana arĩ wa community mwana athi muciĩ ena andũ maramũrora oka cukuru ena andũ maramũrora nduka-inĩ hena mũndũ uramũrora mĩtugo yake na harĩ yarĩ hena mũndũ uramwona maitho nginya thirikari rĩu maũndũ mau nĩ mathirire no kiugwa mwarimũ akiuga mũciari auga mwana wake ndangĩhĩtia na ĩro mwana nĩekire kaũndũ kana na kana aroka rutĩte matharaita akagwa cukuru nĩ mũkunyona nĩ nyonaga nenda-inĩ cia ũhoro nenda-inĩ cia maũndũ matiganĩte aciari mandĩkĩte avoid cukuru na nona mwarimũ nĩ arahũrire mwana wakwa ikofi rĩu andũ ha gũcokanĩrĩria ciana na mũciĩ tũracihũra tũgĩcionagia ũguo cirathi cikimeraga herĩ hia icio tũrathi tũgĩcitagĩria fertilizer ta andũ a society ta arimũ na ta aciari tarĩu niĩ gwakwa ndirĩ mũciĩ na ũguo maũndũ mau mena mathimũ ona ti thimũ mena mathimũ nĩ maranjia nĩ maranyona koguo na nĩ ndio ehia magĩtaranĩrio rĩ ona nĩ ndio mwehia kaba kwĩyumbũra reke ndĩyumbũra tene na ndũĩ nĩkĩ mareka internet ĩ mũciĩ throughout 24 hours ndĩhoragio na mwana ũcio eka mũngũri-inĩ gake ndũĩ nĩkĩ ararona nĩkĩ kĩramũingĩria meciria-inĩ make koguo nĩ tũtete mũkaro ikinya inene mũno na tũngĩtua kũrĩcokanĩrĩria nĩ twanĩre ithuothe thirikari arimũ na community na andũ a society tondũ ona ũngĩka ũthuthuria mũingĩ nĩ hinya mũno ũkore kana gaka kahirũrũ ihu nĩ mũndũ wa mĩaka mĩnini most likely ni mũndũ uramenya ũrĩa areka agakahenereria kana gagathigĩte na trust nake gagathiga gagakora nĩ kohire ihu nĩ kwaga twagĩte mũtugo rĩu tũrĩ andũ agima hau twĩyũria ũguo kana nĩkĩ tondũ ũgũgĩ mwana wa mĩaka teenagers ndĩrona nĩ mĩaka 13 nginya 19 mwana ta ũcio mũndũ mũgima tuge ona mũndũ wĩna mĩaka 25 na kũu agĩkoma na mwana ta ũcio rĩ nĩ kĩrĩu ningĩ naho hau tũrĩte na njĩra hana ũguo nĩkĩ nĩ maũndũ ma ũrathoni twagire tũgĩkorwo moral fabric nĩ yatarũkire na tũkĩmĩteanĩria na tũgĩkorwo maũndũ marĩa ici tũreta social norms maũndũ marĩa makoragwo ti maũndũ mega tũkĩmanormalize tũkĩmatwo nĩ maũndũ mega ona no igue hihi makĩheana kaũndũ makauga nindi na kairĩtu kanini so ona ndaraigua thoni na akago guo akenereirwo na akahũrĩrwo makofi tondũ rĩu kuona nĩ wĩna kairĩtu kanini nĩ kuona nĩ we wĩ njamba handũ ha ũkorwo na ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire gũkorwo atĩ nĩguo karũnga ũrakarora ta mũtumia waku ona ũguo ndagĩtarĩ augire mbere-inĩ kana kauga nĩ kana kararĩra kana mwanake ũyũ kaheire ihu athi na mbere na maisha make agĩthiĩ kũhikania augaga nĩ ndĩrenda mũirĩtu wa kĩrathi gĩa value ya kairĩtu karĩa ĩkorĩra self image ya kairĩtu karĩa ĩkorĩra ginya self esteem na ũiritu wake ũkorĩra thi rĩu mwana ũyũ anangĩenda gũthiĩ na mbere na maisha make ndangĩhota reke tuge ndangĩhota kana hihi angĩhota no ũkorirwo
ni akuya maundu, it will take a lot of time na maundu maingi muno kuma utarani na kuyitikira kunene muno na ndagitari heka ndogire kwiragwo teenage mother na agie kana na kukana kagituka ni kairitu atuka na kunoga kagie kana gutiri kwamenyeka niki ugakora cucu wao ni agire kana mamu wae munini ena miaka 18 na 17 mamu ni agie kana ena miaka 17 18 na kana gaku agie kairitu somehow along the line no na kunoga kakurehera mwana so twi ha kurona ni hatu aterere ikinya ugo wauga na gucenjia narrative ya teenage mothers ati undu airitu ayari turamarora tumahurite mathiete boardroom mathiete kuria utongoria-ini matigacoke na guku thutha na tutigaga ciana ni njuri ndimeraga ciana ni njega muno na rio handa wina ihinda ria kuria agirire ri mundu athiaga athiete very proud na ugathie antenatal na ugathie kionanagia wega muno no kero nginya hongera no wikairitu ga cukuru ri ni kwiro congratulations ni kwiro hongera tundu ni kaundu goka kega ihinda ria ritagirire na ndimeraga wahiti ikinya rimwe wi muiritu no gacokera tundu makinya mamuiritu ni uthome wathoma uhubwo thumbi ya degree ume hau uhubwo nguo ya neti ume nguo ya neti uthio uhubwo nguo ya maternity no ru aya thiku ici wamwira uhubitwo ya degree ni uhubiro ya maternity wamwira uhubitwo nginya thumbi no ya neti wina cia maternity igiri na ugienda guthie gukahubwo ya degree ni gakurema na ni ugathie ukahenda muno guthoma ni njui tundu aige oni oge muno ona igwa namba icio cigikoro ci very disturbing na gika uthuthurira ni ndrona Kenya twi namba icio namba 3 gutongoria horo wa wohi wa nda wa ciana Africa kana thi in the whole world. Kenya is ranked na kuma Ministry of Health research yekito 2022 rukona ni namba ti namba njega twi handu horu muno ta society muno na niguo mwarimu acokire ugatiri niki ni kundu kuna kuratongoria niki utaraigwa niki nara kuratongoria gukira Nyandarua tundu wa indo icio nyingi twitaga social norms ru nigi kwigira nigi community yo nigi kumera maundu maria metikitie ati ni timega ati mwiritu kwambiriria kahinda ka mweri ti mutumia ni mwana ati ru acio metikitie mwiritu kwambika kahinda ka mweri ni mutumia mwiritu kwambika kahinda ka mweri ndathomithagio ati ruwe ni buri ici ni mwiritu onagwo tari buri mwiritu ekubika hinda kamwe ru ni aheo chief fulani ya kwenda mutumia wa kana nigi ona horo ucio wa social norms ni urahota guthukia he haro ino yake ya kurwira horo wa ciana cini ku hada thank you ituthiete wega ndathi ngimenya maundu itaroi megemaine na direct ino na ni njui tugicoka Beth nawe tukurania kiuria kigimaine na mahinda maingi ni uiguaga ati ihinda riu ria kinya ri airitu kwanjiriria kugia na ihinda ria mweri ni gukorwo na thina wa ni gukorwo na thina wa tauro cia utheru na magithie ningi gugietha tauro icio cia utheru ningi ukaigua ati ningi nikuo matekeirwo advantage ni andu angi uguo ni tukurania tondu wira-ini iyo ri ni tukurania na how balance iguka atia no tutanaba guthie gwigatho ni wa njihia tombe tuthie o kuria Thika tunyitanire na Moses Ngige tuigue uge wa aikari a mwena ucio wa Thika. Ngige angikorwo ni uranyamukira imwe kwa imwe tauni-ini ya Thika umuthi turakiaria ciĩgie airitu anini gukorwo makihirwo mahu ni tuonete ona hindi ria kigeranio kirekagwo tukona kuri na ciana cirakoragwo cigika kigeranio ciri kuria maternity magithie gukiheo ciana hihi tondu ni makigeire mahu tene no nyende twaranirie na aciari matiganite handi no mwe etagwo Helen Kegia no nyende wambire na ritwa riaku unjire hihi ni hatwathire ni hatwahitirie ni hatutihititie kinya kuona ati twina teen pregnancy nyingi muno guko bururi. Thank you. Tikuhetia tuhetitie. No njugia terere. One, ciana citu ne idol. Na hindi ria me idol ni makoragwo na maundu maingi muno marenda kuona nginya thimu-ini thiini wa social media. Ciana nyingi ni so exposed ni makoretwo makiona maundu maya thiini wa thimu ciao na makona thiini wa nginya TV uria guthiaga. Koguo undu wa mbere morals cigathie thi ni tondu ni they are very much exposed. Number 2, aciari aitu ni very busy. Tariu ngirora economy uria ihana. Economy ti njega koguo muciari wothe arenda guthie gwetha no mucie aratiga ciana icio ci kou no itire no ndu ireka angikorwo ndabangite uria ciana ici gukorwo igika ciana ici cigukorwo cigika maundu maria mangienda gutuika exposed
arume mutire tha ona hindi rorona kairitu kanini no urenda gukahuthira uru tondu aingi ni kwenda kuhuthira ciana ici nini na koguo ti kwenda makoragwo makimenda no ni marenda kumahuthira tondu for their own satisfaction. Urenda kuga ni wira ciana ici takoragwo ikiheo aciari hindi ria megukorwo mari busy mabati gwika ati gutigirira ati ciana icio nacio ci busy. Aya tariu gutwi guku tauni ri ciana citu njuge guku tauni uri andu maikaraga nginya micii ino ĩ guku tauni ciana icio cia indo tondu mathambia nyumba macoka matigwo matari undu mareka koguo maharikie tuwira turia mareka gutiri undu ungi megukorwo magika na matiriuma na kuunja koguo undu ria mekuingira pornography ni ningi makorwo mena kuria icagi-ini ri ciana nyingi itirenda kunoga tondu ciendaga ciciragia mawira magakorwo me white collar jobs. Ni ngatho ni undu wa ihinda riaku reke njaranarie na muthuri wi haha no nyende ukuhiririe ona ngeigue mugambo wa muthuri mundurume ni njui andu ni mathire muno gwetha mbeca hihi magikiriganirwo ni uria magibatie gwika kuria micii na ciana ciao ni atia hihi mabatie kihonia ni kiriku kugiririria maundu maya. Thengio muno hamaritwa makwa ngitwo Kimani. Kihonia kiria kiho reke tuge no tuhoe Ngai atuike wa gututeithĩria gwatona ciana ici citu ni gukorwo maundu no maritu ngiaria kiugo kimwe kimandiko-ini ati mahinda ma marigiririo gwako kwina maundu mogwati na mwana ni agaciaraga mwana ngicoka kuongerera handu hangi njuge ciana tikwaga turaguciarĩria ciana ni turaciarĩria uria kuri ni ndeta muthuri ndigwitigira ngeriria mwana wa muiritu tondu ni ndiramwiciria matuko make ma thutha uria egukorwo ahana gitumi iginyona methere yake ya wira ona kana mirutire yake ya wira. Hi watho naguo ni urona ta wina mathenya ati nduragiririria maundu maya kuhanika. Kindu gigwitwo watho ni mwega na watho wiragwo ati no nginyanagia ungiuka tondu mahinda maria gutiari watho gutiari wehia uguo watho no nginya ungiuka no hena handu harakinya ona wikirite kindu gigwitwo watho ugakora ona watho ucio no unirwo na warikia kuno tondu kiriho ri we ni maundu ri yonera na wakionera nduri no ndungiuga no kuga Ngai agike kwenda gwake. Aya ni ngatho ucio niguo uge wa aikari a tauni ya Thika ino nayo ni ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengio muno Moses Ngige kuma kuu mwena wa Thika na ngatho cia mwanya na we mwiroreri urathie na mbere na gutwandikira ndumiriri ni ndrona no cirathie na mbere na kuingiha no he mundu urauga ti ciana ciothe ciikaga uguo no na haha tutirauga ni ciana ciothe ciikaga uguo no turenda gwetha kihonia na kurunga icio nini cire gacira-ini kau nigetha tukorwo ati rucio rwa mwana ucio rutinurira wana-ini wake na no kuri nangi mararegana na uria mwarimu arauga uhoro wa kunyihio holiday angi makauga nima holiday o ni nene muno no thie na mbere na guikarania na ithuĩ ndereti-inĩ ya muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tugietha kihonia kia maundu maya. Susan, ni twaigua mwarimu ni auga holiday do ni nene muno muciari nake ndari ikara nyumba mathaa mothe no ariumagara na tene wonaga ciana cia hinga ni cigutwarwo gicagi-ini kuria cireheagwo mawira okorwo ni kurora ng'ombe na kinaki no muthenya wa muthi urakora gutire kundu mwana ena ugiteri wa igana kwa igana nginyagia kuwa twarwo kwa mama we ucio gakora niwe urahira mwana uyu muciari arore naku turoiga atiriri riu ithui he maundu maria turona macungiire ciana ici kugia na nda na uhoro ucio riu woiga wa kunyitwo kia hinya ni ucungiire muno na ni turona aingi maranyitwo kia hinya ni andu moi uguo woiga mama we cousin yake stepfather ithe muciari mario hau maranyita ciana icio kia hinya na wakinya kinyira ukona githomo kingi kiria turathomithania uhoro wa kwaga ciana ici tikanyite ni njari itikagie mahuri turafocus na muiritu muno kana kairitu ngo turafocus nako tukarigwo tiko keheaga ihu no urariria anake aitu meragwo uria uragia na tuiritu tuingi niguo uroneka wina hinya niguo uratuika masculine niguo atuika mundu rume koguo hatiri mundu urera ciana aca ndwagirwo ni gwika ũũ na thimu ici turerwo ni mwarimu haria ri tukeigua thimu ici ni irutite ciana ici maundu maingi na he mwaria waria haria agweta undu njitigirite muno witagwo kuona mbica cia urathoni addiction ina njitigirite biu niyo tondu addiction iyo iciarite maundu maingi moru muno riria mwana ucio ambia kuona
mbica ici nĩ ekwenda gwĩka ũguo na ciana cira expose kinya cia mĩaka 10 cia tũhĩ 11 na manyitwo nĩ mũrimũ ũyũ kava mũndũ ranyua ndawa cia kũrevia harĩ niĩ tondũ nĩ ngũmweheria harĩ indo icio na ahote gũtiga ũyũ ũrona mbica ici rĩ mbica icio cigatũra hakiri-inĩ ciake nginya tene na tene koguo nĩ ekwenda gwĩka ũrĩa arona egwĩka nau gasista gake karĩa kanini mũirĩtu wao wa wĩra rĩu kona ciana nyingĩ nĩ iranyitwo kĩa hinya nĩ ũndũ wa exposure ĩno ciana cia exposerwo to pornography ũngĩthiĩ thĩ ici ingĩ tũthiaga rĩ ũkoraga nginya niĩ ndĩ mũndũ mũgima ona ndaheo wifi mũkawa ũcio ingĩgeria kũingĩra site yothe nyamũ ĩyo nĩ kwĩhingahingaga automatically to matiũĩ mĩaka yakwa koguo nĩ mara protect ciana ciao gũkũ Kenya wĩna thimũ ĩno gũtirĩ kũndũ ta kũingĩra koguo ciana ici rĩ ũmenye rĩu nĩ cirarĩa wega koguo wona mwana wa mĩaka 15 ũhota gwĩciria nĩ mwana wa 18 wona wa mĩaka 13 ũkona mũndũ nĩ mũgima tondũ nĩ mararĩa wega na matiraruta wĩra koguo mena a lot of energy na energy yothe tugaga it can be sexual energy koguo thimũ ici nĩ iracangĩra hanene mũno ũrĩa mĩtugo ĩrathiĩ ĩkaga ĩgĩthũkaga mahinda maya mĩeri ĩno ĩrĩ twĩna ciana rĩ ndigwĩciria aciari nĩ maikara tethi akeyũria atĩrĩrĩ onako ndikũmũtwara gĩcagi rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ ndaikara na mwana ũyũ rĩ kwĩna structure arĩkaga atĩa kana mwana arĩũkagĩra nda arĩonaga kĩrĩa arenda arĩrĩa kĩrĩa arenda arĩthiaga kũrũra iria metaga raunda mwenda athiĩ kũrũra na gũtirĩ kũrĩa athiĩ na wangĩrĩria gũkinyĩra uma kũrĩ ndarĩta hota gũkwĩra imaku na mũno kana gaka nĩ tũrakarekereria hĩndĩ wathi kũu raunda mwenda nĩguo kuonio ndawa cia kũrevia nĩguo kuonio pornography nĩguo kuonio gambling koguo aronio maũndũ mothe akĩraga we kairĩ tukarĩa nĩ gathaka taona kana nĩ gegwĩtĩkĩra koguo kairĩ tugagakatiwa ahota thikũ ici marahũra nginya mbica makonia arĩa angĩ ithe ndirakũria ndirakahotire nawe tathi ũgerie na nũgeru kairĩ tu nĩ innocent na tũirĩ tu trustaga na ihenya mũno koguo tũgakora maũndũ maya marathi manyitanĩte no tũngĩcoka mũciĩ tondũ mwana nĩ wa mũciĩ rĩrĩa wagĩa ndarĩ the immediate family nĩyo affected baba wanyu na mamu wanyu na hihi acũcũ wanyu na mama wanyu nĩyo affected that is the immediate family na nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩgũtĩkĩra care nao no angĩko marona nĩ athiĩ agathake nako nĩ athire nako nĩ marũgamire na ng'ania tũkanomorize ũguo kũu nĩ tũrĩ environment itũ nĩ ramata mũno tondũ rĩu tũngĩrora ithuĩ rĩrĩa twakũraga na ndakena mwarimu akiuga ũguo mwana arĩ wa community twathiaga rũĩ handũ hetagwo Gĩtire ũgeka ũndũ na gũtiarĩ thimũ ũgĩkinya kwanyu nyũmba mamu wanyu nĩ amenyire ũrĩa wĩkire erirwo nũ githĩ ti community mwĩrire na mwarĩguo tondũ ima hau Gĩtire anga moima na ng'ania anga megwĩkaga atĩ njugire makiuga nginya tweciragia mami nĩ atuonaga twĩrũĩ no twarĩ a community koguo nĩ twa protectagwo mũno nĩkĩ nĩ community tageria thaa ici kwĩra mũciari atĩrĩrĩ na nĩ ngeretie kwĩra mwarĩguo rĩ harĩa ndĩramuonire anjĩrĩ hang'ania naku tigana na ciana ciakwa koguo nĩ tũrona aciari gwĩciria hihi nĩ kũritũhĩrwo nĩ maũndũ ũguo tũreo economy nĩ njũru twĩna mathĩna maitũ ma meciria tũtarĩ twandiri namo koguo maũndũ maya mothe makagwĩra ciana irĩkũ citũ then society kuga atĩa mwana wa Susan form 4 ena ihu na nĩ tũĩ nĩ mũtaarani kana nĩ mũhunjia kana hihi nĩ mũthomu kana nĩ kĩ tũkuga atĩa koguo rĩu nĩ ũndũ wa society ũrĩa kuga rĩ tũkaremwo na ithuĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ gũteithia ciana ici citũ koguo ũkaririkana mwana wa kairĩtu he analogy heanaga hũthũ mũno ngĩthomithia mũno aciari nĩ thomithagia aciari mũno seminar ciao na AGMs ngamwĩra atĩrĩrĩ tarũ tũngĩtua haha ithuothe na Harũni ũnjohere tuge ithuothe nĩ atumia twĩna handũ atumia 1,000 no he mwanake ũmwe thĩ nĩ gũthira kana ndĩgũthira thĩ ĩyo ndĩngĩthira to mwanake ũyũ rĩ o mũthenya no akorwo agĩkagĩra mũtumia ũmwe ihu koguo thĩ ĩyo nĩ gũthi na mbere no tũngĩkorwo tũrĩ arũme atheri na mũtumia ũmwe arũme 1,000 no mũtumia nĩo ndakwĩra thĩ ĩyo nĩ gũthira koguo rĩ tũrafocus gĩthomo gĩkĩ he mũirĩtu mũno nĩkĩ yet mwanake ũyũ wahira na ihu haha rũciũ akahira na hangĩ o mũkĩaragĩria mũirĩtu ahira nĩ ũngĩ o mũkĩaragia ko nĩ twarĩrie mwanake ũyũ emenye rĩ amenye maũndũ maya ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩka either nĩ ũndũ wa ũkristiano either nĩ ũndũ wa ũndũire either nĩ ũndũ wa niĩ ũrĩa nderirwo nĩ baba ndiagĩrĩirwo nĩ gũcautĩra mami ndiagĩrĩirwo nĩ kũhũra my sister nĩ nderirwo nĩ ithe
Tondu tariu agikoro baba ari kinya thaa thita cio tukwe muri uri rucini okire athie wira ri kogu baba ndari ho nona hau arafu kairitu gaka tugire kageire mwana ri ona gatikwenda kihiko tondu experience yake ya kuhenio na kugia mwana yari njuru muno koguo ni urona matuika masculine women mwacoka mukaigwa ni matuika lesbian kuringana na gitrama kiria thire wende kwenda horo wa rume koguo ri reke ni thimwe no riku koguo maundu marathi manyitanite magathi makarehe maundu maingi tutari tari kuigwa ati muiritu ni haikirie muiritu ungiri thaici ona matira andu matirehitha ona andu matiramaka muno no ungicoka na thutha ukona maundu maya mothe ni mareka atia ni maranyitana koguo mwana wa muiritu thutha na kuria mbere hindi ria twiriga haha no aigure makiuga ithu tutirahika hindi wa maigure makiuga rakihikia ki gutiro ritangikira ndina mbeca ciakwa ndenda kiria ni nguthigire no ni to mwaka njikane na ki ni undu wa trauma iria a experience ri no ndararikana atiriri riria nyina na ithe mari hamwe ri ni mamateithirie meciana no ni undu wa kiundu giki ri we agika atia akiurira no Dr. Susan kore nange mundu ekuga ndekwenda kuhika tondu tuge mucie wao uri kuringana na uria onire muthingi wa mucie ucio taringi ndwerugamitie no na tutegutinda tukingirira hau muno tene muciari aragia rimwe na maitho rimwe na ciugo ihana thimo ta kwirwo thio gathake na rume na kuwe kina na thaici mwana uyu tumutumberirie tumutaririe twamutariria weko ni ukuona no turekora o haria kaige tutiramera aciari ingi uria monaga maundu ri mwana kinya miaka 13 kana 14 ri hakiri cia muciari amwiraga ni mundu mugima no ni mwana kogwe aramwariria ta mundu mugima no ni ngumwariria tariri wina miaka 13 uri o mwana nyina uri egukwira na ni uri trained to gukwira ri turakwira same information no ni gukwira ngiguthikagiriria we ni atia uwi ni atia uiguite na tondu hormones ni ciakinya hau ri na no igwe hatiri undu mareka na turiga ni energy koguo mwana ucio egwe arikaga atia kiundu kiu gioka ri arikaga atia muciari mwira urura muno ni ukugia na ihu mwana ucio na no uko takaire kwa kanjiri ni oneta kiu ndakiritwo kugihu no muhaka ngome na mundu ni ndia komire na mundu ni kuruga matwarugame koguo ni ndia komire namo koguo ni ndiwe kuri ihurio imire tondu we eritwo gukoma no igwa na karugano kangi kaheanagwo muno ka wanja kiro ni nyina ndukana coke kunia rume thurwa ri na wanje na miaka 12 arathi 13 mathi kuhaica mite na ihiri arutaga thurwa ri akamihitha akahaica tari muti iguru tondu eriwo matikone thurwa akiurio niki wanja utari mama arogire andu matikonage thurwa ri koguo no igwa arahata muti iguru na ici ni ihi na cithi na hicire mutiki koguo aciari marahe ciana uhoro atia ni turamera kuringana na miaka yao uguo mwarimu atwira he miaka ukutariria mwana undu amenye na mashukuru maingi ni nyona nginya makiinithia akera mwana ndukahutio hana na hana riu ni aravundiria mwana kuringana na miaka yake hindi no akinya teenager ri ni twagirirwo ni tumwire uhoro wa mwiri wake na tumwire uhoro uyu wathi na mbere toihurika ni guthiago ini thank you he dereti guku yagerire kwagira na thengio mwiroreri onawe ni guthie na mbere na kurumirira dereti ino na thie na mbere na gututumira mawoni maku kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 no kwa hinda riri twambe tuikirie no wona twacokereria no tuguthie na mbere na dereti tafarira-ini ya uge waku ni ngatho ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ tuthiĩte na mbere na ndereti tabarĩra-inĩ ya uge ndereti itu kuongerereku wa ciĩko cia ciana makĩria iria cukuru na ciana no gukorwo ciĩko iria nĩ kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE na rĩu KIPSEA tondũ
ciĩko ici ngwĩciria ta cia mwaka ũyũ rĩu ciamenyeka mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa arutwo maragĩa ciana magĩka kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCSE. Na gũkũ studio tuthiĩte na mbere kwaranĩria na ataaramu a maũndũ megiĩ gĩthomo o hamwe na mũikarĩre wa ciana na atarani a ciana na aciari o hamwe na amĩikarĩre kũrĩa matũũra-inĩ nĩgetha tũhote tũranie kĩũria kĩu nĩ atĩa, tondũ o hĩndĩ o mwaka twarĩrĩria ũhoro ũyũ wĩgiĩ wongerereku wa ciana ciragĩa ciana, tukoraga mwaka ũyũ ũngĩ ningĩ ciĩko icio nĩ ciongerereka gũkĩra mwaka ũcio ũrahĩtũkire, na tũkĩhoke atĩ rĩu kuma haha tũkwanjia kuona ciĩko icio ikĩnyihanyiha. Ndĩrerwo twambe tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru mwena wa Molo, na tondũ gũkũ nĩ gwa tabarĩra ya uge waku tũigue uge wa aikari a Molo. Ti Sam nĩ Joel Kimani agĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra tũmenyithie uge wa aikari a Molo. Nĩ ngatho studio ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũreri wa ciana mũno mahinda-inĩ maya cihingĩte mathukuru-inĩ kana ikĩhingĩte mathukuru. Itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na aciari arĩa nĩ ahũri biacara arĩa kaingĩ matigaga ciana ciao mĩciĩ-inĩ magoka mawĩra. Hihi ngĩanjia nawe korwo ũgĩtwara marĩtwa maku, ihinda-inĩ rĩrĩ ciana ihingĩte thukuru nĩ ikoretwo ikĩoha mahu mũno ciana cia airĩtu. Hihi nĩ ha ũrĩ ta mũciari ũrona tũngĩkorwo twatereire ikinya kwĩrĩria tu? Hamarĩtwa njĩtagwo Esther Wangari, ndĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Moro na ndĩ mũruti wa biacara thoko ya Moro. Rĩu harĩa twatereire ikinya-rĩ nĩ gũkorwo ciana ici-rĩ tũcitigaga mũciĩ kĩroko na ta ihinda rĩrĩ nĩ mahingĩte mĩeri 2 me mũciĩ. Rĩu-rĩ hĩndĩ ĩrĩa wamũtiga-rĩ ndũramenya ũrĩa areka mũciĩ, koguo-rĩ nĩkĩo rĩngĩ wamũtiga-rĩ nake akaumagara, na rĩrĩa aumagara-rĩ nĩ egũgĩthiĩ agĩcemanie na imwana, acemanie na andũ, na thikũ ici-rĩ mwana wa kairĩtu atuĩkĩte ta threat he nginya andũ na kũu nja. Rĩu nĩkĩo ũrona ciana cia airĩtu nĩ iragĩa mahu, okorwo nĩ nginya cukuru-rĩ kĩboko nĩ maigĩirwo thĩ. Kuona mwana ũcio ũngĩtua kũmũpanisha na agũtware borithi-rĩ nĩ ũroneka no nginyagia woerwo sheria. Nĩkĩo kĩratũma ciana cia airĩtu ikorwo na bado tekinoronjĩ nĩ yokire. Rĩu ciana ici nĩ irathoma maũndũ maingĩ mũno na tekinoronjĩ, na nĩkĩo maũndũ maya maroneka maikwa ũingĩ. Na hihi ngĩkĩaranĩria na mũciari ũngĩ korwo gĩkwĩrĩria tu, korwo gĩgĩtwĩra hihi ihinda-inĩ rĩrĩ ciana ihingĩte thukuru nĩ maũndũ marĩkũ ũrakorwo ũgĩka magũtigĩrĩra atĩ mwana waku wa kairĩtu na ũcio na wa neighbor waku mũrigainie nĩ arĩ na ũgitĩri wa kũigana na ndegũkorwo akĩingĩrania na ciĩko cia ũrathoni na akorwo na akĩohanda? Kwĩrĩria tu. Ũndũ wa mbere no kũmarĩria na kũmahoera Ngai, ugacoka ukamatara ũrĩa mabatiĩ gwĩka na ũrĩa mabatiĩ gũikara, na ũkamonia consequences ya maũndũ marĩa me thĩinĩ wa thĩ nĩ ũndũ wa teknolojĩ na maũndũ maingĩ maingĩ. Nĩ ngatho. Na hii ngĩrĩkia, karibia mchungaji, ngĩkĩaranĩria na mtungatĩri, wakati huu watoto wengi wamefunga shule, haswa watoto wa kike wamekuwa wakifunga ama wakipata mimba. Ni mambo yapi ukiwa kama mchungaji unaowafunza wale watoto ambao wako kanisani ili wakiwa wamefunga shule wawe na mienendo ile mizuri? Karibia tu. Kwa majina naitwa mchungaji Dennis, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na hasa sana watoto wetu wa kike huwa mara nyingi sana wameingia kwa mitandao sana. Alafu wakati huo ambao tumefunga, kama sisi watu wa biashara huwa tunakuja kazini na tunajisahau watoto wetu manyumbani. Hata Sundays also ama Saturdays huwa tunawaacha manyumbani, hatuwaonyeshi njia za Mungu. So ile jambo ambalo tunaweza fanya, watoto wakifunga shule kama wakati huu wafunguliwe ma seminars, huwa wanaenda kanisani na kufanya maombi kwa wingi na kuombea watoto wetu ili kwamba waweze kuwa vizuri. Asante. Asante sana. Ucio ni uge wa aikari a mwena wa Moro, na ni ndire no ndungi ngukorwo ngiongerera gucokia mwaro kuri inywe studio kuma guku Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thank you muno Joel. Ni uge wa aikari a Molo hau igoro rĩgiĩ wongerereku wa ciĩko cia ciana kuohanda gũkũ bũrũri-inĩ. Irene,
ni tukuranitie uhoro wigie thirikari ni uhutirie maundu megie githomo na maundu maria uria thirikari ira expose ciana githomo-ini kuringana inywe murona niki tikia miaka iyo thirikari he undu kai citagwo ta curriculum igithondekwo ri ni muragio mawoni manyu thengi nä å ndå wa kä å ria kä u nä guo nä moragia mawoni ma andå na curriculum ĩgĩthondekwo ndĩthondekagwo nĩ mũndũ ũmwe ĩthondekagwo nĩ KICD na nĩ makoragwo mekĩte ũthuthuria wao na makona kĩrĩa kĩagĩrĩire mĩaka ya mwana ũcio na kĩrĩa kĩagĩrĩire curriculum ya mwana ũcio kĩrĩa kĩho nĩ atĩ curriculum oro ũguo ĩrathiĩ ĩgĩkũraga na thĩ ũguo ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia harĩ maũndũ mangĩ metagwo extra curriculum manja ya curriculum ĩno ĩngĩ rĩu ta marĩa marĩ thimũ-inĩ macio marĩ nja ya curriculum ya thirikari na thirikari no ĩremwo nĩ gũkorwo ĩkĩra mwana curriculum ĩyo tiyo yaku na mwana ũcio nĩ arahota ku access curriculum ĩyo harĩ mũthuri ndonete na I don't have facts ciake akionia ibuku rĩho rĩahĩtũkĩtio na nĩ ũrona rĩna kaũndũ katarĩ for example LGBTQ rĩu hau nĩho harĩa thirikari ĩngĩhota kũgitĩra kĩndũ ta kĩu nĩgetha mwana ta ũcio rĩ ndakaheo information ĩngĩmũthũkia kĩongo arĩ o mũnini nĩ tondũ no mwana na njoke njuge ithuĩ rĩu tũrĩ ta andũ arĩa maradiri na maũndũ megiĩ gĩthomo rĩ ciana ici wĩira wa ma ciĩ moko-inĩ maitũ gwa kahinda karaihu gũkĩra ũrĩa rĩrĩa ciĩ moko-inĩ ma aciari Tau no igwa nĩ tũraria ũhoro wa holiday ya mĩeri ĩrĩ no ithuĩ tũrĩ nao mĩeri ĩyo ĩtatũ koguo mwana ũcio ndĩ nake mũno gũkĩra ũrĩa we wĩ nake na koguo ũrĩa maũndũ marĩa ndĩrekĩra kĩongo-inĩ kĩa mwana ũcio kana hakiri-inĩ ciake rĩ ũmenye maũndũ macio nĩmo maramũ inform agĩkinya mũciĩ ithaa rĩrĩa akinyaga mũciĩ aume cukuru 3 akinya mũciĩ 4:30 rĩngĩ 5 arĩa ethambeke homework akome routine yake yoke ningĩ we ũkamuona rĩ either Saturday kana Sunday wakorwo wĩ mũhunjia nginya Sunday ndũkamuona tondũ gagĩkorwo kĩona kĩ na angĩ me boarding na arĩa angĩ me boarding ona mationekaga boarding icio nacio tũtiũkaga which is another issue by the way in terms of policy ya kũgirĩrĩria maũndũ maya but kĩrĩa ingĩenda kuga gĩgiĩ ciana ici na ũndũ ũyũ rĩ away from the curriculum rĩ tondũ curriculum twakiuga marore ũhoro wa kũingĩria maũndũ ta macio ma LGBTQ marĩa tũronire magĩũka na kũrora thinema iria ciana iretĩkĩrio cione tondũ ciahota gũkorwo cina gathĩna and I'll give one example which everybody can go and counter check Peppa Pig ĩyo ti thenema mwana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya akĩona tondũ harĩ handũ akinya gũkona kamwana na kamwana nĩ magĩire thiriti no rĩu we ũrĩ mũciari ũrona mwana waku etũtuni-inĩ mũciari nĩ aikagie ritho akamenya katuni ici rĩ ivyo mwana waku okorwo nĩ arona onawe ona nĩgetha ũmenye nĩ kĩaro tondũ nĩyo curriculum ĩrĩa mwana ũcio araingĩria mũtwe-inĩ wake na nĩwe co-informed decision making na habit forming njoke njarĩrie kana gaka kohire nda nĩ tũracaria mũno hihi no hĩtĩtie haha hihi nĩ hatwatereire ikinya mwana ũyũ wohire nda rĩ ndenda gũkwĩra ndakomaga ndararĩa thaa ici kwanja nginya kũrĩ ũrathũra mata kũrĩ wĩ thibitarĩ ona ndara understandaga mwana ũcio kaga atĩa no hatirĩ mũndũ ũraria ũhoro wa mwana ũrĩkũ wa mwana ũyũ maica ma mwana ũyũ nĩ macenjirie rĩrĩa ohire nda kana kau ngwenda kwĩra mwana ũcio akorwo nĩ arathikĩrĩria you have done the right thing by keeping the pregnancy no twende woha nda ndũgecirie ũndũ ũngĩ reke tũtigecirie kũruta mahu nĩ tondũ kũgwa rĩu rĩmwe mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ ma Ngai we speak life we are pro life nawe mwanake mũirĩtu okorwo nĩ oha nda ndũgecirie kũmwethera 5,000 mũtware gakiriniki kau ke hau next atĩ mũthiĩ mũkarute ndeo aciari twarĩrie ciana citũ atĩ ona moha nda there is value ya mwana ũcio it is not about just mwana ũcio aciara ũcoke ũririkane kana kau nĩ traumatized kĩongo nĩ kũrĩ organizations ta cia my sister ũyũ
na ĩngĩ ĩtagwo CPMK, Crisis Pregnancy Ministries, arĩa mandiraga na ciana icio cioha nda ciĩ teenagers, nĩgetha mwana ũcio arĩkia kũgĩa mwana ateithĩrio na acoke cukuru, mũtũrĩre wa mwana ũcio ndũkarũgame. Na kiu nikio kĩũria ngwenda gũkũria kĩgiĩ rĩrĩ, mwana ũyũ wagĩa mwana rĩ, nĩ twarĩkanĩria nake hau aingĩra rĩu akorwo nĩ gũkĩhũra mabuti agairwo mũgũnda akĩrĩme, kana nĩ harĩ na kamweke ga gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake? Tondũ kũndũ kũingĩ ciana ici mũndũ agĩa mwana ona mamu wao amwĩraga rĩu nĩ ũratuĩkire mũndũ mũgima, oya icembe tũthiĩ tũkarĩmie, oya icembe tũthiĩ tũkarĩme kwao, kana agagĩthiĩ kwĩikaria. Tũgĩthoma rĩ, kana ndĩmũhunjia nĩ hunjagia bado ministry nĩ ĩtagwo Door of Hope, na karĩ kaũndũ twathomithagio twĩ theology, atĩ ibuku rĩrĩa rĩega nĩwe you are open your life. Ngĩarĩria mũirĩtu ũcio wohire nda, niĩ naniĩ ndohire nda ndĩ teenager, na korwo mami nĩ aregire kũnjĩra nĩ ngũkũnyitĩra mwana ũcoke cukuru, ndingĩrĩ ũguo ndari. Nĩ tũrabatara mũciari akorwo na itemi rĩake, anyitĩre mwana ũcio itemi, nĩ ahĩtirie, lakini kuvunjika kwa mwiko sio mwisho ya kupika ugali. Mwana ũcio ahota gũgakũiga wega mũciari we, nginya rĩngĩ ona gũkĩra ũrĩa wahikire gathirange na nguo ya white njega, maũndũ memega. Mũtikae kuona mwana ũcio tatuĩka kĩndũ gĩa kũra. Na thirikari mathondekete mikakati, ngĩaria ndĩ ta mwarimũ, atĩ mwana ũcio nĩ twĩrĩtwo na nĩ twathĩtwo arĩkia kũgĩa mwana acoke oke thukuru athome. Ũguo nĩ kũrĩ kamweke kau kaheanĩtwo nĩ in the policy. Not only that, arĩa mareka kĩgeranio right now gĩa KCSE, tondũ angĩtuĩka nĩ kũgĩa mwana kĩgeranio-inĩ, tũrĩ aherũ thara kuoya mwana ũcio tũmũtware thibitarĩ akagĩe mwana, na bado twa administer kĩgeranio gĩake ndakorĩrwo. Ririkane ũndũire kũrĩa tene, rĩngĩ nĩ kũrĩ amwe magĩaga ciana marĩ anini tondũ kĩhiko kĩambagĩrĩria rĩngĩ oro tene. Andũ matiikaraga rĩngĩ tũikaraga mũno twetereire kũrĩkia masters, doctorate, ũguo kana mwana nĩ akinya 35 atarĩ arahika. No tene nĩ makĩhikaga gatene. Kuoha nda kwa mwana na ndenda aciari maigue, ndũkahũre mũirĩtu ũcio ũmũthũkie handũ tĩ tondũ nĩ ohire nda. Okay. Thank you muno Irene. Beth, nĩ tũkũranĩtie kĩũria kĩa ũrĩa airĩtu aya marohanda amwe ao me thabarĩ-inĩ ya gwetha indo ta tauro cia ũtheru, na nĩ harĩ kaũndũ njiguire ndagĩtarĩ Susan agweta kega mũno kegiĩ ũrĩa nakĩo gĩthomo gĩkĩ gĩtige tu kũheo arume, gĩtige tu kũheo airĩtu na atumia, kĩheo kinyagia arume, tondũ nda ici nĩ cia arume. Na he hĩndĩ ndaririkana ndagĩtarĩ Susan atũmandirikane hĩndĩ ĩno gwĩkĩrĩirwo mbara ya kũhĩtana na irua rĩa airĩtu. He handũ hakinyire ndũrĩrĩ iria cikoragwo ciĩkĩrĩire ũruithia wa airĩtu, gwĩkinya handũ ngĩigua ambunge ao makĩria atumia mauga atĩrĩrĩ, rĩu ndereti ĩno ya kũhũrana na irua rĩa airĩtu rĩ, nĩ ĩtige tu kũmũrĩkwo gũtwarwo kũrĩ atumia na airĩtu, ĩtwarwo kũrĩ arume, tondũ arume nao nĩo maugaga matingĩhikia mũirĩtu ataruĩte, ũguo magekĩrĩra society yao pressure, na airĩtu ao magakĩbocwo kũrua tondũ rĩu ũgakĩhika kũ. Ũguo kĩũria kĩu ndagĩtarĩ oria, ũgĩturanĩre na thabarĩ ĩno ya mũirĩtu ũrĩa ekoraga akĩoha nda na arĩ njĩra-inĩ ya gwetha tauro cia ũtheru, na bata wa kũ-involve arume thĩinĩ wa mbara ĩno ya gũtigĩrĩra atĩ twana tuitũ tũtinoha nda tũcoke tũgĩe twana tũngĩ. Excuse me. Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu, reke njuge tumĩte haraya ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩno ya tauro cia ũtheru. Tene biũ yarĩ tabu, ona ndĩngĩarĩrĩirio mainstream media teno. So ndĩhongera kũrĩ yo media na nĩhongera kũrĩ Inoro nĩ kũrehe ndereti ĩno metha igũrũ, tũhote kũmĩigĩra tũmĩtambũre tuge atĩrĩrĩ, gĩkĩ kĩthiaga hana na gĩkĩ kĩthiaga handũ haha hangĩ, tondũ
na as much as tuhingite maitho ciana citũ no cirora na cirora nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe cirora nĩ ũndũ wa makinya kahinda kau mwarimũ akugaga mĩaka 13 mĩaka 14 mambirie kahinda kau ka mweri mageciria nĩ manenehire mageciria rĩu na nĩ marona na nĩ kamutugo gathiĩte na mbere kuma sister ciao na arĩa akũrũme mbere yao mageciria rĩu makona tarĩ tweragwo nĩ mwarimũ ona wathi kũria rĩ ũkerongania ndarĩ cukuru ni kahinda gake ka mweri na ni kawaida gwĩ cukuru ĩyo rĩu makanomalize ati no to nginya ngoro ndĩ cukuru kuona hĩndĩ atarenda gũthiĩ cukuru rĩ ariuga ndirĩ cukuru tondĩ na kahinda gako kamwe rĩu ithuĩ ni training yako ni social worker turoraga mathĩna marĩa me society-inĩ tugathi tugĩkiraga tukihingaga gaps icio rĩu tukiona mwana wa kairitu ni akũrĩra haha twaragia ũhoro wa ciana cia airĩtu gũkorwo ci boardroom ciana cia airĩtu gũkorwo cihana mwarimũ Susan mwarimũ Irene kana Dr. Susan no tukariganĩrwo atĩrĩrĩ moreire ikinya harĩa me primary school tondũ matiahotire gũthiĩ secondary na matiahotire gũthiĩ university na koguo matingĩhota gũkorwo me harĩa boardroom makimake decisions so ni kĩtucokaga harĩa thĩ kũrora harĩa twaterĩire ikinya na nĩma kwĩna ũthuthuria wekĩtwo na kwĩna documentary ya YouTube na yekĩtwo no gũkũ ĩtagwo Sex for Parts ati mũirĩtu iria kahinda gake ka mweri agathii akahoya mũndũ ciringi 50 mweri ũyũ mũndũ akamuhe agathii mweri ũyũ ũngĩ akamuhoya ciringi 50 rĩu mwanake akamwĩra ihewe nĩ ũhoire mũno yuke ũndĩhie ũgacaka caini ya kũrĩa harĩ mũirĩtu witũ akohaihu hena bado ĩngĩ yekĩtwo yaiguaga airitu ũrĩa mathĩnĩkĩte mũno akuma ndũrĩrĩ ici cithiaga kũrĩithia hapa na pale ni mathiaga nginya mĩeri 6 a whole season magacoka ningĩ magacoka another season na nĩ mũthire na kairitu gaka nĩ mũthamire mĩeri ĩyo 6 periods itiũikara nĩ cigweterera ukona kairitu gakiheana story yako kehumbirite tu ni kanini gakagwa kapa kohenda mĩeri kĩrĩa gakorwo gatirĩ na ihinda rĩrĩa kĩ mĩeri kĩrĩa gakorwo gatirĩ na ihinda rĩa mweri kuguo ciana citũ cigeragĩra ihinda iritũ mũno hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri na nĩ wega mũno nĩ gũkorwo nderetiro nĩ hĩndĩ rarĩrĩrio namba 2 gakora thirikari na Ministry of Health na nĩmekaga ũndũ mwega mũno mekĩrĩte dispensers cia condoms cioro wathi cioro cia public wathi mathibitarĩ wathi ku uturanagia ciũria atĩrĩrĩ nĩkĩ hihi tutakorwo na directive no gũkorwo twĩna woe kamwe ũhũthĩre ucoke o ũguo ningĩ ũthiĩ woe kangĩ na macukuru nĩguo mwana ũyũ nakagĩa na moral ya gũkorwo nĩ ngwenda gũthiĩ cukuru tũndiragire kũ imagine mũndũ wothe wĩ haha nĩ mũtumia tikariwe hĩndĩ ya ithuĩ twĩna access to indo ciothe na bado no iguaga you are not yourself tukijire mwana ũyũ ena kahinda ka mweri na ndarĩ na kĩndũ gĩa kũhũthĩra ati ndangĩhota nginya gũikara thĩ ũguo ona hili no kũrĩa kwĩgeranio nĩ tũrathi macukuru tukera arimũ tũrarĩ na program ya kũheana sanitary towels ngirinya wĩ mwana wothe ũreka kĩgeranio ya form 4 tondũ mwana ũyũ aikarĩra karatathi kamathabu ndegũkĩra mathaa merĩ matathirĩte na nĩ imagine rĩngĩ ahũthĩrie gatauro kana gatangari hakiri ciake cirayũria cireciria ũrĩa na gũkũria kĩrĩa kũdata gũtũ problem ya x plus y plus c nyere miruo ru ni direct kwenda gwikĩrĩrwo thĩ mũno na ni stakeholders othe bũrũri wothe kuma Ministry of Education Ministry of Health arimũ na aciari na andũ a NGOs ta ithuĩ very good yes thank you mũno Beth arĩrĩria ũhoro ũcio na passion few tondu nĩ ora-inĩ ĩrĩa akoragwo arĩrĩria nginya ariganĩrwo nĩ kĩũria kĩngĩ ngũmũrĩtie no nĩ tũkwamba tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ gwĩ Gathoni wa Njihia mena ndagĩtarĩ Susan nĩgetha tũkorwo tũgĩtindĩka mwaro mwena ũcio Gathoni mwaro nĩ waku thengio mũno Harũ no tũtanamba gũthiĩ kwĩ Dr. Susan twambe tũthiĩ nginyagia kũrĩa matũra-inĩ tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Thũri wa Mbogo tũigue uge wa mũikari wa Nyĩrĩ thengi muno na urakinyamukira wega kuma guku kaunti ya Nyĩrĩ guku ni thiini wa itura ria Thũngũma kuria gukoragwo na muciĩ wa kuhonokia ciana iria hihi ciana nini iria igitiganirio na muthenya ũmũthĩ tukimurika uhoro wigie ciana cia airĩtu aria iciohete nda kuringana na riboti iria tukiamukirite kuma kuri rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thiini wa kaunti ya Nyĩrĩ ni ati mwaka wa ucio uragithirire mwaka wa 2010 mwaka wa kigina wa 2023 2024
ucio rakorirwo githira makiria ma ciana makana ma airetu 1,500 na makorirwo makiohanda county gicuni thini wa county ya Nyeri gicuni kia ubunge kia Nyeri town kiri na ciana nyingi makiria ya 400 iria ikiohete nda ni ndu agukorwo ati gicigo giki ni kiro kiri na kana kina andu aingi na aria makiumite thini wa ikiro itiganite na muthenya umuthi tukimurika ndeto eno ya guko airetu aria mohete nda umwe wari akoragwo akihonokia airetu aya aria mohete nda na ciana iria ciakorwo igiciarwo tuko tukeneria nake agitule hihi mwerekera wa ciana thutha wa kuhanda ni uriku na njira nguhi mugeni witu no nyende ukitamburukia marito maku na ujire hihi thini wa county ya Nyeri uhoro wa kuhanda ukoretwo hanate hari ciana itakireti miaka 19. Thank you muno hamarito makwa ni wabui wa ciana muikari wa guku Nyeri founder wa Neema GBV Rescue Center kuria tuhonokagia tuiritu turia tukorwo hete nda tukamira ucio tigwo mwisho wa muturire wao na nitucokaga tukera aciari riria mwana ucio ohanda tikuga ati na ucio niguo mwisho wa muturire wake kana destiny yake yathirira mwisho hau reke mwana ucio riria ohanda twika wa kumuhimbiria kumwenda hamwe na kamukwa gake nigetha one muturire wake wa rucio ni gucoka wagirire nituonete andu ingi anene thini wa muturire witu kana atongoria ingi aria mohirenda no gacoka ukona ni metekira giko kiu ni kiahanika muturire-ini wao makenda mwana ucio na magathi na mbere na muturire wao nituonaga kaingĩ rĩrĩa kaire tukohanda kari cukuru gagatiga githomo hi aciari niki ungi makoro ukimera wa mbere no nyambe njire mwiroreri witu ati guteretha ti kugwa rĩrĩa kana kau kohanda tuka wa gukanyita guoko ukonia ati riria ateretha ohanda iyo munyite guoko na thi na mbere na githomo tundu tugaga education is the key to success munyitirira na guoko mutware cukuru tweka wa kunyitirira kana kau gake na gikorwo ni urona ndungihotari ni kuri na rescue center nyingi nginya na kuria na rumoro iria citokaga cia guteithia twana turia tuohanda na tugathi na mbere na githomo giake tundu ndoi rucio rwake Ngai niyo oi muturire wa mundu na tukirora thini wa muci wa kwa ciana iria ukihonoketie ni cigana namba cihanate kuringana aria ukihonoketie na hiu marutaga ku maita maingi ni tuonaga mostly in the slums mwana ni ohanda na ni atweka wa guteanirio ni muciari wake na riu tukauga atiri mwana ucio riria ateanirio ni muciari wake ateaniria maisha make na maisha maka na karia kari ndeyo ni tukaga tuka rescue twana tu tugatweka wa gumeka mentorship nigetha mabe metikire giko kiria kiri thini wao na after that magathi section tushikaga cia therapist na makambia clinic ciao nigetha macokerere muturire-ini wao wa mathomo thengi muno niritana rigikio kuri aciari makiria aciana iria ikoragwo ikiohanda cire nini matigacitiganirie na makorwo magicinyitirira nigetha uriri wa kana kau gaguciarwo ona kana gaka tondu no kana gakatakiriti miaka 19 gakorwo gagithi na mbere na muturire gatagutiganiria maundu megie mathomo na kuma guku county ya Nyeri gicokia Mwaro studio ni Geto Theuri wa Bogo. Thegio muno Theuri wa Bogo kuma ku Nyeri. Dr. Susan, hidiria uramukira andu aria marabatara utarani waku utari kuria kwa elewa ulevi ni maundu mariku macio matheini muno ciana ici cihotaga gukwiitururira cikoragwo ciremetwo kwira aciari na taringi ciaremwo cigakorwo ni ciagwa mutego-ini wa maundu taringi ma dawa kana ona kuhanda na aciari mangihota atia gukorwo magithondeka riera riega ria mwana ati nie no njire muciari wakwa undu o wothe uria urathumbura handu njirwo undu na haria na ngorwo ati haria ndirathi gwetha kihonia ni thimu-ini kana murata wakwa twi rika no nake ndoe riu tukirora uria aciari mararera ciana ciao kahinda gaka gathuniri ni hari na taguoya na mwana akatonio muno kana akendwo ruhatire na balance ya discipline na wendo koguo mwana oya gakinya handu akamenya ona ndekona ari ni gwariririo tari mwarimu no akwire he muciari ungi ukakwire hi ni uraigirire mwana wako ndu na hane tara kuha mwarimu na mwarimu niwe wi right to mwana ni aroigire ona to hakiri-ini ciake mwana wake ndangihitia na ndangika ndu process ini no tondu matirahota gukona communication njega ri na matiratheranira ngoro wi muciari ukahota kugia na time ya guikara thi turoiga presence gukorwo ho ti presence kumahe iheo nduri wakorwo na mwana wako koguo na matiuwe ciana in fact arimu aingi nio moi ciana muno gukira aria maciarite ciana icio to mwarimu ni araikara a lot of time to communication ino ya thukari mwana ndari hindi akahota kwira nyina undu to ni ambirie kuhenania na nyina along the way kana ithere makamenya mwana ni aratuhenia
na koguo makajaji mwana na hinya muru muno tari mutumia ucio kugaga atiriri muiritu waku agia na ihu ri umu support ndukamu reject ni twi naturally mwana agia na ihu aba ku rejectwo ni ithe nyina akerwo kwanja niwe muru niwe atumire mwari agie nake nyina ni undu wa stress yo nake ri agaikiriria mwana nona riu natuma kigo giakwa githuke ni undu waku kaba wewe here coka kuria urari mwana wathia coka kuria arari ri nakuo uria ona ndarari ri ona hatiri hiko irari hau irari o mchezo ona irari o mchezo ya anaenda wakali o ndareherwo ri mwana oni reject ciana nyingi ciukaga cigakwira atiriri ikona mundu wa mbere uramathikiriria mundu wa kere utaramajaji urenda kuigua maitho ma mwana tuga o mundu e world view riu miakeria we nayo gathoniri no ri urona thiri ntiguo ndiramiona kurigana na miakeria ni ndi nayo to riu ni ndi na world view different kugo mwana wa miaka 13 14 hena uria we onaga thi yake umenye ndari na experiences nyingi kugo onaga tuno uria either athomithitio ni mwarimu kana uria anaigua kana hi uria arona TV ni kogo ndari na uge mwiri ni munene na no ici ni mundu mugima no ni mwana kogo ona ndangihota gutaukwo ni maundu uria mahana kogo haha kwaraniria hari aciari materere ikinyari ni kuremwo ku have quality time na mwana nigetha mwana oyo akahota gukwira tu maundu na kaingĩ njiraga muciari ona kondi muciari waku gathoni gwire uka ikara haha ndira twarie ni kumaka ugu panic no angikonda akwira gathoni uka ngudie kuruga pilau tukiruga ri itunguru gikagwo gugakurio no ngwa riu twi relax hau ni ukota nginya kunjira mamu ona ni ndireretwo atiriri mwana kira kwa na haria na njirite thika mucerere riu ri na ni ndigo shout na yo reciria atia no riu conversation is okay no riria waiga atiri ikarathi twarie ciana nyingi ni gupanikaga no when you talk mwi hamwe mugika maundu either ni TV murona either ni kuruga muraruga kana uguo turiga ruciara tugekanira maundu nacio to na nindi agiro ni kwira mwana osha nyumba na ndari ona ngithambia hura nguo na ndari ona ngihura so these are things we need to do together in the process tukahota kwaraniria kana twathie ka trip handu onako ni ka walk tanu uguo murega memuci tathie nake walk uguo walk around ituro uguo mukiaragia tugitwara na kanitha ka topic gakoimira no igwe no muhakorwo wiho ko communication eto ni ya break ri ciana itiaragia ciana the worst case donire ni kairetu karanyitwo ni brother yake real brother na ge form 3 na gatire koiga na tondu nyina metikitie brother no yao muno tondu he is a performer university matietikagia no eke ugu rukairetu kau kari ina kona doiga gutire mundu kunjitikia tondu he is the good boy yet gatirenda kuhinga cukuru boarding to gatirenda kuinuka koguo guthia kwaria macukuru ni kanoti kanyandikire agakwandikira kanoti wega riu ri ukwira mwana uyu ri to cukuru no igukihingwo ndarigiuka gwakwa ukumwira egutaithika atia koguo konyina no methikiririe ciana ici mwana no hata ukwira what is going on step fathers yaingi magateka advantage ririhagira mwana uyu cukuru ndaririaga irio ciakwa koguo no mwaka arihe na tondu we ni urenda kiko gikiruga metodu kiria kingi nikitia wakire ri ukahinga maitho koguo mwana waku agatikirwa advantage okera nginya mwana hi horo cio tutige kwaria hi we menya nu menya igirira mundu ngi ihu riu no we ni uramenya ni riao koguo ni tura kurekereria maundu mathina mbere tugikiraga tondu andu mekuga atia koguo turatuika slaves of the society koguo tiri tugeka undu uria mwagiriru koguo ciana icio kaingi ni cikoragwo cina uru muingi muno kuigwa citirendwo mundu uria wagirwo kumu protect no uramu harm the most koguo mwana ucio ri life yake na kuria mbere ri egukorwo mwana so traumatized na gitoro igoro wa mental health ni urokika muno na nikio raingiha muno tondu tahura bico raikara kundu wina wasiwasi throughout kwa iwegwa murango ngani yakuka kwa maka mwana ucio nani ekuperform na cukuru koguo riu ona arimu nio matutumagira ciana matore mwana uyu ena gathina agiuka hanago riu ahana u taturere ka hi ni ndawa arahuthira kana ena thina ungi riu tugika assessment ho tumenyaga uhoro wa trauma na the worst trauma turathie through ni sexual abuse violence ya sex na sexual abuse irathi na mbere na to tuiretu nginya tumiana no tondu ndiaragia na mami kamwira na ndakunjitikia no uri uragwika uguo ni aramenya koguo agaku intimidate ati ndukahota nginya kwaririria mundu akwire uria kurathi na mbere koguo communication ya ciana ndiramera magerie kwaria na spend quality time
na mwana wake ona ũgĩcaragia mbia gĩa na mathaa marĩa mũraikara na ciana nĩgetha ciana icio cigĩe na ũndũ atĩ no ikwĩre ũndũ cigĩtindĩkĩrĩrio mũno aha tirathi wega ona anake maragĩtũra nĩ maranyitwo nĩ airĩtu a wĩra mũciĩ rĩu ũroka kũmenyera anyitirwo na mĩaka 7-8 ndarĩ mũndũ werire rĩu haha aranyuĩra bangi na 17 rĩ mũgĩka session ũkaria rais trauma yoimire harĩa anyitirwo kĩahi ona wamenya ndũmĩrĩra anake matinyitagwo kĩahi nĩ maũndũ maritũ no tũgakĩhoka o ũrĩa tũrathiĩ na mbere no tũgũkorwo tũkĩona kĩhonia kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri twĩtĩkĩre twambe tũikĩrie o hanini no ndũgathenge mĩtambo-inĩ tondũ wona twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti na Dr. Susan nginya he mũndũ ndona akiuga nĩ arenda ũteithio wa maũndũ marĩa ugire ma kũmenyera kuona mbica cia ũrathoni nĩ Dr. Susan nĩ gũkorwo agĩgũtarĩria ũrĩa ũngĩmuona nĩgetha angĩkorwo ũkĩrĩ na thĩna ta ũcio ũkorwo ũgĩteithĩka twĩkĩrie tũracokereria tugakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ na ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na Dr. Susan he mũndũ wakorwo watũtũmĩra ndũmĩrĩri haha na o ũguo watarĩria atĩ baba wa mũndũ nĩwe wambaga kuga mũirĩtu oha nda nĩwe ũkoragwo wa mbere kũmwĩra wethie ohana mamu wanyu kuri na mundu ratutumira ndumiriri haha na kauga baba wao ni amuregire na thutha wake kugia nda ekirathi gya form 4 na riu arageria njira cioria ithe angimuohera na arauga ni haririe gucoka kirathi andu tacio ni muiritu mangicoka ati andugu na muiritu uyu kuonania ati ni ma ni ndageire igeca muturire-ini no ni ndiharirie kwiribariba nginyanirie iroto ciakwa igira hi muiritu ucio amenye no we hakuhi na baba wao either brother ya ithe kana guka o mundu we hakuhi athie we aherere mundu ucio amwire ira baba njiguire tha toni ni ndirenda guthoma na uria twerirwo ri kuvunjika kwa mwiko sio mwisho tari utoyo ni undu wa experience iyo ungimaka mundu angithi cukuru angithoma na atuike kindu kiega muno family-ini iyo makona no maga kumuhe opportunity iyo mwana ucio ni ekurira tene na tene ko ukava amuhe opportunity to gutire mundu ta make a mistake she made one mistake agikigia mwana na riu ni amenyete tondu rigwa mundu riga ni gucoka cukuru koguo ni mundu urenda ni acokerete na akona atiriri igeca riri ni riokire no ritikugiria gatuika kiria ndenda gutwika koguo ni amuhe opportunity wa thome na riu guthome very serious tondu gukorwo na maundu macio ye amesoma na kitabu yake koguo ni mundu guthie eke uria kwagiriire na probably she will make it in life tugakihoka ni gukorwo agiteithika no kwa hinda riri ciana cie mucie kwa hinda ria mieri iri na ciana tukoraga kwa hinda riri dawa cia kurevia ti uria ungiathire kuraihu gucietha cie hau nja uria urendia bangi hau njohi cirendio o hau ona ariu magithie ni uramona haha na tene ndiu kana duothe mahana tani no ni ndetigirite muno mundu uratuguga ndikiwe kana tha ici ni maingihire muno nginyagia ni undu wa kawaida ona ti mundu mwana ndangieherera mundu uratuguga nyona makimathekerera makimorotaga makimathekagira no matikura no ithuĩ tene tuona mũriu nginya okora tondu ona atari mundu tita mundu sawa na ukiaria horo cio gathoni ri tha ici tuikarite haha ri uthuthuria uratwira ciana ni iranyua ndawa muno na turerwo ni nakada mwana kuma miaka 9 nio ma expose to ni dawa ini cia kurevia no horo we wakairitu gaka karagira teen pregnancy ri ona twiga poverty hori na twiga sexual abuse hori ituroiga ona dawa cia kurevia ni iracangira muno horo ucio to riu ciana cietikitie sherehe ni thiguku riu riria mwana uyu expose wa muiritu tu njohi kana bangi cio kana mira kana vape cigiukite ri riria huthira ri ni erigagwo na hau niho mwana wa kairitu atikagirwo advantage muno gikundi koragwo na kiona ni patron wa gikundi kiu kia women in mental health intervention and treatment to focus aka mwana ucio wa muiritu na ni turona ciana nyingi cia iritu ni cingirite njohi-ine na ni ciratikirwo advantage muno tondu hindi utaremenya ri gutiri undu tegwikwo riu uri ukira ukore ni wagire ihu ona hindu ramenya ni riao angi makaheo kindu tabangi angi makaheo dawa ici ingi nditaditu cia gutuma ukome citagwo rape drug ukaheo na ni ga tablet itha gekirwo irio-ini kana drink-ini yaku ukinyua riu we ukerigwo riu we ugokira
ona ndukamenya gwathire atia ona kwahanire atia koguo mundu hihi ukwiriragiria na ni waregire kuringana na maadili maku na urio riri akamenya haria gukunyitira ni gwikirira kindu na hau gutikire advantage koguo ona cio no ira contribute muno uhoro-ini wa ciana kunyitwo na kugia na early teenage pregnancies. Dr. Susan tugitiriha tondu riu ni gutiriha turatiriha mwena uyu tariria muciari koguo ri kwithikira kwaga kwaragia na aria angi hindi nduramenya niko gwetagio mbeca itaiganaga waga mbeca ici waga kuheana ri indo ikambia kura muci tuindo tunini gathamo cine korire kina nikiurire njiraga andu aingi matiwe peddlers no moyaga indo ona riu to muhaka uendie no utwarire pedi kindu ona macio ta maya makwa na kune ndawa koguo ri kurakario ni tuhu kana undu uria urona wa murakaria warora undu ucio na kurakara ri itiratwarana ko oversleep turakiwa tiri just ni makomaga no he gukoma kwiho nawe ukuria ai gukoma guku nirire ni cenjagia itharie muno kurigana ni ndawa ri kwarahuthira kana atigage kuria ukona araria rita rimwe na nitakuringiririo to mwiri ni uregire kurigana na ndawa ri areka atia arahuthira gukorwa ati inywe mugiukira we niguo arakoma riria na inywe murathi gukoma niguo arokira riu kona mundu ndarenda handu murionana na kaigi matitikagira kuoneka maitho to maitho ni megukwira ha hena kaundu gatarathi wega thoni cia maundu maria areka muno na hiko ni arahuthira kindu gutukana na andu owe we mwenyewe ni mahuthagira indo icio. Dr. Susan matha ni matuthirira no maundu ni maingi uga uhoro ukiuraga ki muciari kana mundu uria uragubatara uria angikuona nie kunyona ni raithi muno no namba ya thimu nguheana ni 0724 730 117 na ugithi social media ciothe ngwiciria no ni njitagwo Ele wa Ulevi Kenya agithi any social media andike Ele wa Ulevi ni egutuona asante. Thank you muno ucio ni Dr. Susan na muno akoragwo akirora kana akeraniria na andu aria maigirite ukombo-ini wa ndawa cia kurevia na ni twakorwo tukigwa uria ndawa ici gatagati-ini ka maundu mangi ciracangira uhoro wigie nda ici cia airetu kana airetu kuoha nda mari anini. Harun Njoroge wa Maina mukirori ongi wa studio mwarone wako. Thank you muno Gathoni na ni itanya riakwa ati muiretu ucio wahoya urekeri kuma kwi baba wao ndikimwaririe ndi muthuri ona ni njire baba wao amuthikiririe na amurekere tondu itutiakiuga kuhitia ti kuhitia ni gucokera ihitia tukihokia ati baba wao nake ne gucokia mwana wake na mucii miaka ni mingi na maundu ni maingi monagwo muhuro uyu wa riwa uguo tukihoke nake ne gucokia mwana mucii nigetha mucii ucio ucokanirire na mwana ucio ndagagikure ningi na marakara na kuuja nake amatungie mwana uria agiire so ikorwe hana tari generation ya marakara. Gathoni utaro wakwa wakinya hau Irene eu tugitiriha tondu turerwo ati twina ndagika 3 ri tuhe summary uria tukwetha balance gatagati ga aciari na arutani nigetha tuhote kuhonokia mwana uyu ndagekore ithabu-ini riria twinario ria ciana ici ciraingira ndawa-ini na kinyagia ikohanda mahinda-ini maya niha tugu strike balance between aciari na arutani tondu we ukiri mwena ucio na urio muciari. Niguo thank you muno Harun ni ndu akiuria kiu ona gicokagia kiuria kiu no nyende kuariria kairitu kau mwiritu ucio wehoya baba wa waririo njira mwiritu ucio ni kuri kindu gitagwo upbet learning program na towe wiki ni njwe hena athikiriria angi maraigua ringi mundu wohire nda na ndahotire gucoka cukuru ministry ya githomo ni kindu gitagwo upbet thie kwe DO wa area ya gwaku onokorwo wi wa miaka 30 ona 40 itiramakania miaka iria wina angiko no wende guthii na mbere na guthoma na hihi ndwahotire guthoma hindi iyo ni undu wa kindu tariu hihi ni wohire nda ona kindu ringi na no kindu kingi woigire ku uthio take advantage ya adult learning etagwo upbet program na ni ugwika kigeranio gya KCSE. Very good. Thank you. Kauni kega fio. Yes. Riu njoke njuge horo wa kunyitanira muciari
na mwalimu kwenda go specify na nä rä a må ico tondå nä ndakigua nä gå tiriha tå ratiriha tå kä rora må no må no holiday no ndaihu ngwenda kwä hoya tondå aciari nä maranåkire na ciana ciao ciauma mathukuru-inä rä rä u ciana irä moko-inä ma aciari twehoya må no må no må no marore aciana ciao na matige kå mahe kä ndå twä taga sleepover na waheana sleepover mami baba umenye wega muno ni kuku wetikiria mwana we ona ukirerwo ndwathire sleepover na riu mwana waku ndaragukinyithia thi agigwetia sleepover no kamiheana baba mami sleepover ria kiugo giakwa kia muico irorwo ringi thengio muno Haruni thengio na ngurie kiuria tu ugicokia na second cigana onai muciari nake nigetha ndakagũithie wĩra ũrĩa mwarimu arutĩte wa kũmenyerera mwana ũyũ kũrĩa cukuru rĩ muciari nake ego strike balance haya amathire mwana ũyũ tondũ nĩ arabatara kũnyua kwĩhumba na ũikaro na maũndũ marĩa mangĩ amathire mwana ũyũ no atigĩrĩre bado ena ritho rĩake harĩ mwana ũyũ nĩgetha ndakagũithie wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mwarimu na mwana ũyũ rũciũ rwake rũtigathũke muciari angituteithia na njira imwe na nĩ ndirarĩ na handũ hangĩ ndĩraririe ndetoro ĩyo na ndĩrauga atĩ muciari wothe ũrenda gũtũteithia kũnyita ciana wagũrĩra mwana waku thimũ ĩkĩra program ya gũkũhotithia kuona nĩkĩ mwana waku arona no aciari kũrekereria ciana cianyu igie na account cia Twitter igie na account cia kana iria we otoe magie maretwa sudo mekage maundu guku nja kwina mangauru maingi muno menyerera mwana waku wa kahii menyerera mwana waku wa kairetu na riria aracera na murata wake gia ndugu na murata wa mwana waku na makiria moguo twara mwana waku kanitha mwana waku angikorera kanitha-ini ni ukamuona no angikorera guku kungi kwa macohi ndukamuona righteousness vindicates a nation. Very good. Tugutiriha hau na Irene riu tuke kwĩ Beth nigetha tutirihe riu ri he kiuria kiria ngukuritie kiarume ndui ndi umwe wao kuma he kahi guthie he anake na guthie nginyagia kuri athuri a baba nau ni ate tukumenyerera mwana uyu wa kairetu nigetha onake ni tuyona tuhitwo ina thina wa ndawa na kie no tukimurika topic itu yo muthi igie uhoro wigie wongerereku wa ciko cia kuoha ndari ni ate muhiriga wa Ibrahimu wothe ukumenyerera mwana uyu wa kairetu gukugora Girl Aid Foundation ngoragwo na team very dedicated ya kwariria mwana wa kahii muthungu ugaga mwana wa kahii augaga teach me I will learn show me I will follow. Okay, so nitwenda makoro mena example ya muhiriga wa Ibrahimu annual check up at least fanya check up kila mwaka. Ya pili kama uko na sukari tumia dawa nigoma hote gukuro mena a very typical example na dina mwalimu tago mwalimu Shege gwenda kucokia ngatho cia mwanya ni hari ungi wetagwo mwalimu mkuu na ni hari ungi wetagwo DJ Preacher na angi kinya ungi tumwitaga Bazu ruhiria ni dina kana gakairitu mwena uyu na makoragwo mena kana gakahi tundu kwiragwo it takes a more empowered boy to have an empowered girl mwana uyu wa kahi angikorwo akimenya mwana wa mwiritu ria ruragwo ni tugukorwo twina generation ya andu makota kurora mwana wa kairitu na njira ya mutongoria na njira ya mutumia mwega na njira ya kairitu kega ru tukorwo tugikirete balance ireba kimidi mayaga platform na wira witu koragwo wira muthaka fiu. Thank you so much. Thank you. Kuga tumaheaga tugaga ndo tuciana cituri ciuraga ni ndwa maundu meri lack of information kwaga umenyi na kuheo maundu manaja mara ona ngithoma ibuku ria Hosea ina muhari wa gatandatu kiugaga andu akwa moraga ni ndwa kwa gome tumeraga ni twamwira nginde kwa maguru na njigwa matu
inyu mugithina kugwika maundu maria murero mwero munywe dawa na murero munywe njohi na bangi mureka from a point of knowledge ni muramenya uria mureka na ni muramenya mundu wothe ureka no gakorwo wina icungire itari njega na hau mbere-ini. Thengio muno tugutirihira hau twatiriha nginya na maandiko na quote cia maundu maria mari kuo nigetha tumenyerere ciana citu tumenyerere airitu itu tumenyerere tumwana twitu mahinda-ini maya ni maritu muciari ikarania na mwana waku we niwe muciari na ndwititwo muciari hena itheru wititwo muciari tondu niwe ui kihumo kia mwana ucio na mwana ucio ni gacunje gaku so ndungikirekereria gacunje gaku gakorwo gakiura uguo make sure no amenyerera mwana ucio ni undu wa rucio rwa bururi ona rucio rwa thi ngima ni ngatho cia mwanya tucokerie gini itu ngatho ni undu wa gutuonera mathaa na gwitikira guka kwaraniria na ithu kugayana ugi ucio na ithu ona gutuhe motaro tuma na Beth wa ruguru uria ni mwambiriria wa Girl Aid Foundation na no director kou maheanaga tauro cia utheru o hamwe na Irene Kamau uria ni CEO wa Kasarani Group of Schools ni mutaramu wa mathomo na ni atwira no muhunjia uguo tutikariganirwo ni uhoro wa gucoka nyumba-ini ya Ngai. Athoni wanjihia uma nau nie na nie tuma na Daktari Susan Gitau uria onake ni mwambiriria wa gikundi kia Elewa Ulevi muno akoragwo akirumboyania na andu aria marenda kwiruta ukombo-ini wa uhuthiri wa dawa cia kurevya o ndumwe na uhuthiri wa njohi na Haron Njoroge wa Maina angikorwo hatire mundu ngitwateithia thiini wa gibindi giki ni twateithia mwiritu ucio wakorwo wariria baba wao na ni atotumira ndumiriri ngi atwira etagwo Njeri wa Chege kuma Kandara na arauga nitwahonia ngoro yake na tugakena muno ni gukorwo ati tafarira iria tukoragwo tugikurehera ni cia korwo cigikurehera ni cia guthomithia na undu mwe ni cia korwo cigikurehera kihonia kia maundu maria ungikorwo ukigerera. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia ngakwendithĩria miaraho miega. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Tafarira igiteno ni rucio na Kate Muthoni hamwe na Ikua wa Mbuci ugie na miaraho miega riu ni mohoro maroka.